Ũguo nĩ wega. Nĩ wega kũmenya ũguo. Na nĩ ndĩũka gũgũcerera. Karibu sana. No nginya nyambie na karati. Karati rĩ, karati nĩyo ĩtuĩkaga yoyaga kahinda karaihu kũhĩa. Wanyita? Broccoli nayo tũtikwenda ĩhĩe, tũrenda tondũ broccoli yahĩa mũno rĩ, nĩ gũcenjia rangi na tũtirenda ĩcenjie rangi. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ tũgũcoka tũcokerere rĩ, tũgũcokerera kĩ? Twĩkĩre Tũgwĩkĩra ya courgette nĩyo tũgwĩkĩra. Kĩrĩa kĩrigagia biũ nĩ hoho nĩcio ikũrigia. Reke tũrore ici. Ona kĩrĩ we ndĩrenda ũrore nĩgetha ũnjĩre atĩrĩrĩ, kana nĩ hĩu, kana ciĩna cumbĩ wa kũigana, kana nĩ tũrũrĩrie andũ cumbĩ. Nĩ sawa. Ciĩ sawa i? Ah, nĩ sawa sawa. Rĩu ũrĩa tũgwĩka no gũcihoreria tũgũcihoreria mwaki, ngũnengererie hau. Siku njema huonekana asubuhi. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Sisi tunafanya kazi ya kuabudu na kuhubiri katika mji wa Nairobi. Na sio tu Nairobi peke yake. Tunaenda nje mbali kando ya Nairobi, tunahubiri mpaka kaunti zingine. Tuliona ya kwamba kitu mzuri ambacho tunaweza fanya kama watu wa bodaboda ni kuhubiri. Kwa sababu jina la bodaboda lilionekana kuwa mbaya. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number 1 app, Citizen Digital. Atumia nĩo itugĩ, itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ. No matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka. Gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Rĩu ũrĩa ũgwĩka rĩ, ũkũrũma ũgĩkagĩra harĩa na gĩciko gĩkĩ. Ndikwenda itukane tondũ ndirenda kuona nyama ĩgĩũka igũrũ. So ũrĩa tũgwĩka, wekĩra ũguo rĩ, ũkamĩigĩrĩra haha ũguo wega nyama ndĩkoneke. No ũcidecorate o ũrĩa ũngĩenda, no ũige hũma ũũ, no ũige hũma ũũ. Niĩ ndĩrenda kũmĩiga ũũ, so no ũdecorate ũguo. Rĩu ĩ ndũkĩdecorate, ndũkĩgemie ũrĩa ũkwenda, na nĩ ngwehereria iria rĩrĩ. Ngerie gwĩkĩra ũrugi wakwa wa keki haha. Ah, ĩ nĩ ona ũkĩrĩ mũrugi wa keki. Kaingĩ kĩmenyeka nĩ waru ici. Icio itingĩmenyeka nĩ waru. Rĩu ũrĩa ũngĩ twĩkaga, tũragaga itumbĩ, tũkarĩkoroga, tũkahaka igũrũ. Ĩtagwo glazing. Okay. Tũkahaka igũrũ itumbĩ rĩu, tũgacoka tũkoya irio icio, tũgacikia oven. Oh, okay. Nĩgetha kĩ? Nĩgetha brown wega hau igũrũ waru ĩyo, warĩkia ũgacikia oven-inĩ. Kahana ta Rĩu ĩrabĩkwo. ũkĩruta ĩ kahana ta ĩrabĩkwo. Rĩu ũkĩruta ka brownĩte wega, ka brownĩte wega mũno. No kĩrĩa gĩgũtũma ũmũthĩ ithuĩ twage gũikia rĩ, nĩ tondũ pie dish itũ rĩ, ndĩikagio oven-inĩ. Ona kũrĩ mũthemba. Nĩ kũrĩ mũthemba ũrĩa ũikagio, ĩĩ, ũikagio oven-inĩ ĩrĩa nyũmũ biũ. No rĩu ĩno itũ twaikia rĩ, no gwatũka ĩgwatũka. Gwatũkĩra kũu. Ĩtiguo? Nĩ mananathi nĩ makoragwo na kĩrĩa na roughage nyingĩ. Tũtikamĩcabu nayo? Tũtingĩcabu na ĩno ndĩkũnyuĩka. Ona ndigwĩciria no ĩhĩtũkĩre straw-inĩ. Ndĩngĩhĩtũkĩra straw-inĩ ĩrĩ. Ĩĩ, nĩgetha ĩkorwo Maĩ matheri. ĩkorwo ĩ juice theri. Roughage itũ rĩ, tũkũmĩita harĩa dustbin-inĩ. Pineapples nĩ njega mũno na rĩrĩ na digestion. Nĩ iteithagia rĩrĩ gũthĩa proteins. Gĩkĩ gĩciko rĩ nĩkĩo gĩcavaga shepherd's pie, nĩgetha ĩndũ kuona ũrĩa kĩhuana, nĩgetha kĩhote gũkinya thĩ na kĩrũme shepherd's pie itũ, tondũ ũngĩcabu na gĩkĩ rĩ, nyama tondũ nĩ minced rĩ, nĩ ĩgũitĩkĩra na thĩ, si ndio? Yeah. Nona ihana wega. Nĩ thaka mũno. Ciĩna marangi mega mũno. Citingĩcenjia rangi nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ũguo ngwĩria cibataire kũrugwo na mwaki mũnene na itikarugwo ihinda iraihu. Rĩu ndĩrenda tũcame, tũigue kana gwĩ kĩndũ twaruga. Nĩguo. Haya, karibu sana. Nĩ ndĩragũcũthĩrĩria ngona we ũra concentrate ona harĩa nĩgetha nyone reaction yaku ya irio icio ũrĩa ihuana. Niĩ no kũrĩa ndĩrarĩa. Haha nĩ hagĩra mũno. Ndiroĩ waru no ũthakare ũũ. Waru nĩ ũthakaraga. Ndiroĩ vegetable to nginya ikorwo ikimĩkĩte. Na nĩ ndakena mũno nĩ gũthoma. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, nĩ ndauga nĩ thengio mũno nĩ ũndũ waku gũka. Ũrĩa ngwenda gũkwĩra rĩ, nĩ atĩ ũrore kamera ĩrĩa ũgeithie mũndũ ũmwe kana erĩ. Nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ waku kũnjĩtĩkĩria riko rĩaku. Njoke ngeithie baba na mami me Murang'a, Mr and Mrs David Wanjũ Mũkundi. Njoke ngeithie kairĩtu gakwa getagwo Taraji Wanjikũ, arĩa tũciaranĩirwo nao na arata akwa na arĩa tũrutaga wĩra nao. Thengiũ mũno. Na nĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngoka kũrĩa ũrutaga wĩra. Karibu. Njoke ũndugĩre. Ndũnjĩre ona wĩ chef ũrugaga kitchen. Ngoka ũndugĩre. Karibu sana. Njigue nawe kĩrĩa ũrugaga. Sawa sawa. Thengio mũno mwĩroreri wa Inooro TV. Tabarĩra itũ njega ya irio to gĩtheri. Nĩ ndehoka nĩ watwarana na ithuĩ o kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginya rĩu twakinya mũico wa iruga ritũ, na ngwĩhoka nĩ wathoma o kaũndũ atĩ waru to waru, waru no ĩthondekwo na kaũndũ kangĩ na yagĩre na ĩgĩe cama o toguo Jacinta atwĩra. O nginya kiumia gĩũku, Ngai witũ amũrathime na nĩ thengio mũno. Itũra rĩrĩ rĩtagwo Rangaranga Girigiri na niĩ njĩtagwo Cũrũ wa GP CEO wa Ewama, na ndĩna gĩkeno ngĩkũmenyithia atĩ nĩ twahingũra phase 5 gũkũ Girigiri. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 10 tu kuma Girigiri taũni, hakuhĩ na barabara ĩno ya gũthiĩ Mĩharatĩ. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 na warĩha cash nĩ 500,000 na installment nĩ 550,000. Gũkũ nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima na kwĩna maĩ. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Kitengela, Sagana, Matu, Manaja, Naivasha, Embu na Ibirikani. Tũhũrĩre thimũ oro rĩu 0720 76 9999, 0720 76 9999, kana ũtũcerere obici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Etha mũtaarani ũngĩgũteithĩrĩria rũgendo-inĩ rwa karia yaku. Join our September 2025 intake and experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. Zetech University, inventing the future. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo, kũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciĩna ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass, na kwĩna maĩ, thitima na neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Maĩ Mahiũ. Macerere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Thimũ nĩ 0719 881 887. Na sisi Comfort Home kwa bei poa rahisi. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Good morning, and let her know you think about her when you're gone. Mĩaka ĩyo yothe mũikarĩte nake rĩ, na nĩ aregire gũgũciarĩra rĩ, wĩciragia nĩkĩ akoragwo agĩbanga? Tokorwo nĩ mĩbango makoragwo nayo na mwarĩ ũcio wake. Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. Kama gari hazipiti basi tunapita. Hatupitani miguu basi. Eh, twendeni. Hakuna. Ah, piga risasi. Ah, wacha apige. Hebu chukua nini? Ah, wacha apige. Sasa watu wanapiga. Twende. Tunawajua kabisa. Tunawajua kabisa. Hiyo gari tena. Kwa nini? Mũthabara wa atongoria a DCP kũhũrwo na ngasi ya gũita maithori nĩ borithi kĩgumo. President gũkararia Minister John Mbadi na kuga gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gĩtirathira. Kamwana ka mĩaka 16 kũraga nyina thutha wake kwaga gũkera ithe mũgaciari nũ. Mwangi, Mwangi, nilikuwa nakupenda Mwangi. Itu rĩa kĩeha kũgũmĩra itũũra rĩa Rarĩ thutha wa kamwana ka mĩaka 14 kũrĩo nĩ hiti. Watu wameanza kuzikwa juu ya wengine, makaburi yamejaa, watu wanaanza kuchimbiwa kaburi juu ya kaburi lingine. Nafikiri katika desturi ya Kiafrika hiyo sio sawa. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ya ũrĩa kaburi ka Lang'ata mĩĩrĩ ĩrathikwo ĩna irima rĩmwe. Nĩ mweri 27 mweri wa 7 mwaka wa 2025 ngũnyite ũgeni mwĩroreri wa Inooro TV thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma themo ma kĩrĩrĩmbĩ marĩa andĩki aitũ a mohoro matinda kona ciothe magĩkũmathĩria. Ningĩ gũthomera rĩtwa rĩakwa nĩ wa Karura wa Nyũtũ nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimũ. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ President William Ruto nĩ arutĩte kĩranĩro gĩa thirikari yake gĩa kuga atĩ gĩthomo kĩa mũthingi hatarĩ marĩhi, akiuga nĩ kĩhoto kĩa akenya maheo nĩ gatiba. President ahinyĩrĩirie gũtirĩ mũndũ o wothe ũtagũkorwo agĩkinyanĩria kana ũtagũkorwo akĩamũkĩra gĩthomo kĩu. Tũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro wa Ngũi arakorwo agĩcitarĩria. Thikũ ithatũ thutha wa minista wa kĩgĩna John Mbadi kwĩra mbunge thirikari nĩ ĩremereirwo nĩ mũrigo wa gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, President William Ruto nĩ eyumĩrĩtie na kĩĩranĩro kĩa atĩ gĩthomo gĩtikũhagũkana. Nataka niwahakikishie wa Kenya ya kwamba free primary education katika primary na secondary ni haki ya kikatiba ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Na tumehakikisha ya kwamba in the last 2 years tumefanya mambo kadhaa to make sure that education is truly universal and truly accessible. Because the commitment we have is that education is the greatest empowerment that any society, any country can give to its young people. President agĩthiĩ na mbere kuga atĩ thirikari nĩ ĩkĩrĩire gũtigĩrĩra maũndũ mothe megiĩ gĩthomo nĩ makinyanĩru ũrĩa kwagĩrĩire. Education cannot be compromised. We cannot compromise access. We cannot compromise quality. We cannot compromise affordability. And we cannot compromise relevance. It must be what we are looking for. Nĩ ateteire makinya marĩa thirikari yake yoete ma kũhanda gĩthomo marĩa nĩ hamwe na ũiguano wa ica ikuhĩ na ciama cia arutani wĩgiĩ nyongerera ya mĩcara wa nginyagia mwaka wa 2029. Tumeweka pesa nyingi kujenga madarasa mpya. Kwa miaka miwili imepita tumejenga madarasa mpya 23,000. Vile vile tumekubaliana ya kwamba mambo ya masomo katika university tumeongeza pesa ili tuhakikisha kwamba ile new funding model inahakikisha hakuna mtoto wa Kenya anawachwa nyuma, wapate wote nafasi ya kusoma. Vile vile tumeajiri walimu zaidi. 76,000 teachers have been hired in the last 2 years. Mũrũgamo ũyũ wa president wĩgiĩ gĩthomo gĩtarĩ marĩhi nĩ ũndũ ũratigana thutha ciũria nyingĩ gũkĩra anja, nĩ gũkorwo minista wa kĩgĩna nĩ ekĩrĩte nganja ũhoti wa thirikari gũthiĩ na mbere gũkinyanĩria gĩthomo gĩkĩ. Thutha ũcio president nĩ aumagarĩte nginyagia bũrũri-inĩ wa Ethiopia kĩgomano-inĩ kĩa ũrũmwe wa mabũrũri kĩgiĩ mĩtaratara ya kũhũnia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Aciari mwena wa Kinangofu Nyandarua nĩ marutĩte mawoni matiganĩte megiĩ kũnyihio kwa mbeca iria cigayagĩrwo mathukuru ma mũingĩ. Maugĩte kũnyihio kwa mbeca icio kwaya kũhinga mĩhang'o ya mathomo na njĩra nene. Mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ na ũhoro makĩria. Kũringana na aciari thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mbogani mwena wa Gĩthabai Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũnyihio kwa mbeca iria cigayagĩrwo mathukuru nĩ gũkũhutia mĩhang'o ya mathukuru na njĩra nene, na ũguo gũcũngĩrĩra aciari gwĩtio mbeca nĩguo kũihũria ithenya rĩu. Ugĩte na njĩra ĩyo aciari nĩ makũigĩrĩrwo mũrigo makĩria o rĩrĩ magũmĩirwo nĩ mũrigo wa ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra. Rĩu nĩ mweheria mbia na bado nginya ona iria tũrarutaga tũnini tũnini twa kũrĩhĩra ciana igeranio itũtino irakoragwo na thĩna. Indo nĩ ciahaicirio, mathĩna marĩa twĩ namo na tũtirona ta twĩ bũrũri, ona tũrarigwo kana nĩ ithamĩrio tũrĩ to mathĩna marĩa tũrona ithuĩ tũrĩ aciari. Icio mbia gũtirĩ hĩndĩ tũgũcikenera na gũtirĩ hĩndĩ tũgacikenerera. Korwo nĩ mũtũbĩbe na ithuĩ mũtũgũrĩre iria ritũ goro na mũtũgũrĩre irio iria tũrahanda mĩgũnda goro rĩ, hĩndĩ ĩyo no twĩtĩkĩre atĩ no mũtũhaicĩrie, no mũtwehererie mbia icio. No angĩkorwo hatirĩ ũndũ ta ũcio, no thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo tũtikehererio. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari ĩcũranie ũrĩa mathukuru marĩamũkagĩra mbeca hatarĩ gũcererwo, na oho makenda mbunge ya Senate kũhĩtũkia ndereti ya gũkindĩra kĩgĩna kĩa NGCDF watho-inĩ, makiuga nĩ gĩcangĩire na njĩra nene harĩ ũkũria wa matũũra. Tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ tũtakĩrĩ na mbia cia CDF na nĩ kwarĩ na moritũ mũno mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthomithia ciana citũ, na no njokerie ambunge aitũ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ marathire na mbere gũkindĩra ũhoro wa mbeca cia CDF nĩgetha ithiĩ na mbere gũtũrutĩra wĩra na especially wa gũtũthomithia ciana citũ. In fact, office ĩyo ya CDF nĩ ĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno ĩkĩire mathukuru. Nĩ tũkoretwo twĩna maĩ, ciana nĩ ihotaga kũnyua maĩ mega. Tene nĩ twathumbũkaga mũno, tũgakorwo twĩna twana tũtarĩ na ũhoti, aciari matarĩ na ũhoti wa gũtũthomithia. Rĩu nĩ mahotete gũkorwo mathomete na magathiĩ university, na in fact amwe nĩ magraduatĩte. Mũmbunge wa Kinangofu Kwenya wa Thuku augĩte ũnyitanĩri wa anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ wa bata mũno harĩ gũkinyanĩria ikĩro njega cia mathomo hatarĩ kũingĩria ũteti ũtarĩ kĩene. Tikarehe siasa gĩthomo-inĩ, to make sure nĩ twa focus tondũ niĩ nĩ njũĩ rũciũ mĩriona yakorwo nĩ mĩrũrũ, rũciũ matunda marĩa tũkarĩra magakorwo me cama, tũkarĩaga ũkahimbita ũkaigua kweri wĩra ũrĩa warutire ndwarĩ wakĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Muteteri wa ihoto cia mũingĩ Mwambili Mwagodi ũrĩa wĩrĩga kũnyitwo mĩgwate arĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ arekereirio. Mwambili arekereirio thaa 9 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ maabitha a Tanzania na aneanwo moko-inĩ ma maabitha a Kenya mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania mwena wa Horohoro kaunti-inĩ ya Kwale. Mwambili aramũkĩra ũrigiti mũciĩ-inĩ wa Mombasa. Thibitarĩ-inĩ wa Pandia Memorial mũciĩ-inĩ wa Mombatha nĩ kwa ateteri a ihoto cia mũingĩ mahanyũkĩtie mũruna wao Mwambili Mwagodi ũrĩa wĩrĩga kũnyitwo mĩgwate arĩ bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania thikũ 4 thiru. Famĩlĩ yake yugĩte Mwambili arekereirio thaa 9 cia ũtukũ mwena wa Kinondo kaunti-inĩ ya Kwale thutha wa gũkungio mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania mwena wa Horohoro na kũneanwo moko-inĩ ma maabitha a borithi a Kenya. Alipokelewa na authority ya huku, DCI ya huku. Tulikuwa huko mimi na mwenzangu, tumeshuhudia na wanamuintimidate. Na aliulizwa political questions akiwa Tanzania. Aliulizwa wewe Tanzania uliingia vipi? Akatoa vibali, akauliza kila kitu ako nayo, safi kabisa. Lakini akaambiwa kuna interest na siasa Tanzania, asema sina interest. Lakini sasa Kenya pia wanamuuliza maswali. Walimpokonya mali yake yote, paka simu, kila kitu. Hana chochote hivi alivyo, yuko hivi hivi. Amfanya tu wakambwaga hapo Kinondo ndio akatembea mpaka Diani. Famĩlĩ ya Mwambili ĩhithũrĩtie maabitha a borithi matanyihire 10 nĩ marũmanĩrĩre nake thibitarĩ-inĩ makiuga marekwo kũrĩ na itanya rĩa kũmũikia ngono. Pia tunaomba kidogo security pia wache watulie kidogo, wache kututatiza, maana hata hapa pia wako wamekuja pia kujaribu kumuona, na sisi tunaomba Watu wache hivi tutulie. Mwabili niwe wambĩrĩirie kambĩini ya kũria makanitha kũrega mbeca iria iraheanwo nĩ ateti akiuga nĩ mbeca cia ungumania. Nĩ gatagatĩ wa ateteri a ihoto cia mũingĩ arĩa matongoririe ayuthi mĩrũrũngano-inĩ nja wa kanitha wa ACK taũni-inĩ ya Nyahururu igongona-inĩ rĩrĩa rĩageneirwo nĩ President William Ruto mwaka mũhetũku makĩenda watho wa kĩgĩna wa mwaka ũcio ũteanĩrio. Mwabili akoretwo akĩambararia mũgambo wake nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gũkĩrĩra ũtongoria wa President Ruto. Ameonekana hayuko stable mentally, amekuwa tortured na Tanzania wale waliomabduct na vile vile wale wa Tanzania waliomabduct walimleta Kenya waka hand over kwa Wakenya. Ateteri a ihoto cia mũingĩ nĩ makũmithĩtie thirikari cia Kenya na Tanzania nĩ kĩrĩa marauga nĩ kũhahithio kwa ateteri a ihoto makiuga ma president a mabũrũri ma Afrika ya irathĩro nĩ maranyitanĩra kwagagia raia a mabũrũri maya arĩa mararegana na ũtongoria mũru. Tunasema tunaona ni trend hii, manake Boniface Mwangi ambaye pia ni mtetezi wa haki za kibinadamu alivyokuwa abducted Tanzania alipatikana huko huko sehemu za Kinondo, sehemu za Horohoro, Lungalunga, sehemu za Kwale. Kwa hivyo utaona ni trend. Kenyan government authority wanajua mbona wanatumia hiyo boda, mbona wanapita kwa hiyo boda, which means this coordination. Family ya Mwabili Mwagodi yugĩte ĩrĩ na guoya mũingĩ kuona mwaka mũthiru aciari ake nĩ merega kumĩrĩrwo nĩ maabithaa a borithi arĩa mamoririe kwarĩria Mwabili atigane na ũhũranĩri wa ihoto kana mambe hema mũciĩ-inĩ kwao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũũra rĩa Nyakiambi Elbagon gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro thutha wa kĩmwana kĩa ũkũrũ wa mĩaka 16 kũraga nyina mũciari. Beth Wanjikũ wa ũkũrũ wa mĩaka 48 oragirwo mũthenya wa Juma thutha wa kũgĩa ngarari na mũrũwe igũrũ rĩgiĩ nũ ithe mũmũciari. Harĩa mwanake ũcio arageretie gũthika mwĩrĩ wake nyũmba-inĩ ĩmwe mũciĩ-inĩ kwao. Kũringana na andũ a famĩlĩ ya Beth Wanjikũ wa ũkũrũ wa mĩaka 48 agire mũthenya wa Juma harĩa mageria ma kũmũkinyĩra na njĩra ya thimũ mararingaga ihiga kuona ahũrĩrwo thimũ ndaroyaga. Maũndũ maya tũtiramenyaga tondũ niĩ Friday ndauma gĩbarũa ndokire hwaĩ-inĩ ngĩũka ngĩmwaga na ira rĩothe ndinamuona na mũrango wake bado ũrarĩ mũkanyĩre. Ũtukũ wa Juma nĩguo andũ a famĩlĩ matacũkirie ikinya rĩa kũmwetha gwake mũciĩ-inĩ na thutha wao gũtonya nyũmba-inĩ yake marakora mwĩrĩ wake ũhumbĩrĩtwo na mũrengeti ũrĩ na nguraro cia gũtemangwo mũtwe. Tuoka hwaĩ-inĩ rĩrĩa aragire nginya hwaĩ-inĩ wa ira rĩ nĩguo tũrokire nyũmba ĩratuo aragĩkorwo hau thĩ. Rĩu arĩa marokire ira ũtukũ nĩo marokire maratindĩka mũrango marakora nĩwe maratũngwo nĩwe hau mũrango-inĩ akometio hau. Mũriũ wake wa mĩaka 16 agĩkorwo ehithĩte rungu rwa ũrĩrĩ wake harĩa thutha wake kũhũngwo nĩ aikari oro ũndũ ũmwe na maabitha a borithi araumbũrire gũkorwo atabanĩtie ngero ĩyo harĩa ona arenjete irima rĩa gũthika nyina nyũmba-inĩ ĩmwe kwao mũciĩ. Na tũtiroĩ maũndũ maya na tũtingĩreciririe tondũ mwana ũcio ndaragĩria mũndũ na tũtingĩramwĩciria tondũ nĩ maraiguithanĩtie mũno na nyina na rĩu tũtingĩreciririo kũrega cukuru no gũciare maũndũ ta maya ona nokĩo tũtaratindanagĩra tũkauga nĩ akacane na mwana wake. Nĩ araugaga atĩ orio nĩ thigari atĩ nĩkĩ worie mamu wanyu rĩ araugire atĩ nĩ ndĩamũragia baba akoragwo kũ nĩgetha angaire mũgũnda. Nĩ gĩko gĩtigĩte andũ a itũra na kĩmako kĩnene makiuga thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ kĩmwana kĩu nĩ kĩrakoretwo kĩregete thukuru. Na nĩ tũmakĩte nĩ tondũ tũtirĩ tuona maũndũ ta maya nĩ kũigua tũiguaga na ũndũ ũcio nĩ watũmakia mũno tondũ mwana ona ũngĩramuonire ndũngĩramwĩciria atĩ no eke mamu wao maũndũ ta macio. Mwĩrĩ wa mũtumia ũcio wĩigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga kuo ya thibitarĩ wa Elbagon gũkũ kĩmwana kĩu nakĩo kĩhingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Moro o rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ riboti ya kĩeha. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kũrĩ na wagagu itũũra-inĩ rĩa Senendet wodi-inĩ ya Rare kũrĩ mwena wa Njoro thutha wa mwana ũmwe wa kahĩĩ wa mĩaka 14 gũtharĩkĩrwo nĩ hiti na gũtamburwo na nginyagia rĩu andũ a bamĩrĩ na aikari no marethana na matigari ma mwĩrĩ wa mwana ũcio. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ cibũ wa itũũra rĩu nĩwe Lewis Kĩaraho wa Mwangi ũrĩa ugĩte ũyũ nĩ ũgwati mũnene ũkũrĩire aikari maitho kuona nginyagia rĩu kũrĩ na mbembe mĩgũnda-inĩ mĩgũnda-inĩ na nokuo hiti iraciaranĩra. Robert Wamaina mwandĩki witũ kuma kaunti ya Naikuru nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ kĩeha na ihoru rĩa aikari a itũra rĩa Sinendet mwena wa Rare Njoro thutha wa mwana wa kahĩĩ na ũrĩa ũrarĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩriko kũrĩo nĩ hiti na matigari make gũcoka kuonekana mabebe-inĩ. Na rĩrĩa marethire nĩ marethire na marakora kĩnyatha kĩrĩa mwana ekĩrĩte thĩiniĩ nĩ gĩtarũrange, na mbere ya kĩnyatha kĩu nĩ hararĩ na mara ma mwana. Rĩu tũrarĩkia kũmenya nĩ ma mwana nĩ arĩtwo nĩ hiti. Nĩ tũrethire no tunga no tuone kindu gitigae ta mutwe kana tware twetwo twere mahiti turathiruka guku gwetha kurakinya thaa ĩmwe tutonete kindu. Mwangi kahĩĩ ka mĩaka 14 korire kiumia kĩmwe gĩthiru na gakoretwo kagĩethanwo nako ĩndĩ mũthenya wa ira nĩguo mũndũrũme ũramunyaga mboco mabebe-inĩ arakorire nguo ciake na kũhuha coro gwĩta aikari arĩa angĩ. Tũretwo ningĩ mwana witũ nĩoneka mara make marĩtwo tũroka na tũrahũra birigiceri kũu na tũrona kweri ũguo nĩguo kũrĩ. Rĩu ningĩ twarerwo riboti ningĩ mwana ũngĩ nĩateng'erio na egũtigarĩtie anini ningĩ kũnyitwo oragwo. Tũratonyire gũkũ mũgũnda ũyũ twĩna thirikari na tũramonia ũrĩa kũrathiĩte, tũramonia nginya ũrĩa mbembe ciũrangĩtwo, nginya ũrĩa hiti ici ciragucanĩria mbembe nĩ ciragucanĩria mũndũ nginya cikaunanga mbembe, na nĩkĩo kĩratũmire tũthiĩ nginya harĩa mũico tũrakora mara. Mũtumia ũcio tondũ mwana wake nĩ arakĩrĩirwo rĩ, mara mau nĩ megũthika. Kwĩ ngui cia kũnungĩra ciagĩte gũkorwo ciĩ gũkũ nĩkĩ? Korwo nĩ ngĩma tũroragĩte kana ona kũmiuna kũgũra tu, ndege iria ingĩrĩ gũkũ ingĩrĩ nyingĩ mũno. Mararega gũka nĩkĩ? Makoretwo matokĩte nĩkĩ? Tũramahaka maguta nĩkĩ? Nĩ mokaga na matirĩ moka ũmũthĩ nĩrĩo rĩa mbere. Tharĩkĩra cia hiti wodi-inĩ ya Rare ti hĩndĩ cianjĩrĩria, ĩndĩ kwa ihinda hiti ici ikoretwo igĩtharĩkĩra mahiũ na makĩria mbũri. Ũyũ arĩ mũndũ wa mbere kũrĩo nĩ nyamũ ici ciumia 2 kuma aikari aya matabania mũcemanio na thirikari wĩgiĩ gũciarana kwa nyamũ ici mĩgũnda-inĩ yao. Mũtũiguĩre tha nĩ tondũ ici nĩ ciana citũ na nĩ tũkũhuka twathaka nĩ tondũ ũngĩkorwo bũrũri nĩ wa nyamũ theri-rĩ tũkũrora na kũĩ tũteithie tu narĩ tũkĩone tu guoko kũmwe tu nyone gũthika mwana wakwa njugage mwana wakwa nĩ akuire. Kwana kinya thinacara wahinga mũrango ũkaũhingũra thinacara no woire gacuku kana kĩraĩ ũthugumĩre ũgaita rũciũ mũndũ ũtarĩ na kĩoro nyũmba tũgũikara ũguo nginya rĩ? Twĩ Kenya kana twĩ Uganda? Mabebe-inĩ maya nĩmo mararĩ thabarĩ ya mũthia ya kahĩĩ ka mĩaka 14. Nyina nĩwe Peris Wangũi akiuga narĩ korwo onona matigari mamwe ma mwĩrĩ ũyũ athike thutha wa mũriũ kũrĩo nĩ hiti ici. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma itũra rĩa Sinendet Rare Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Riboti ĩngĩ ya kĩeha mũno Robert. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria a kĩama kĩa DCP nĩ mahithũkĩirwo na ngasi ya gũita maithori nĩ maabitha a borithi mwena wa Ngoda Kĩgumo Murang'a, na amwe ao matharĩkĩirwo nĩ nyanake cigwĩthaĩte mĩũthĩ makĩenda kwarĩria mũingĩ thutha wa igongona rĩa kanitha. Atongoria aya mekumĩte kanitha-inĩ wa AIPCA Kahuro igongona-inĩ rĩa kiumia no matharĩkĩrwo na ngari na imwe cia ngari imwe cia atongoria ciatharĩkĩrwo na makorwo makĩhũrwo na mahiga nyuguto. Karega wa Buthia nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ nyanake ciĩthaĩte na mĩũthĩ ciumĩtwo thutha nĩ maabitha a borithi magĩikagia ndogo ya gũita maithori. Ikundi ici igĩrĩ inyitanĩire kũhamũrithia atongoria a kĩama kĩa DCP mwena wa Ngoda Kĩgumo kaunti ya Murang'a. Atongoria aya mekwambĩtie kũgĩa na njikaikanio ya mĩario gatagatĩ kao na maabitha a borithi arĩa megũithaĩte na indo cia mbara. Atongoria aya mekwendaga kũmenya nũ ũtũmĩte maabitha acio kũmagagia, no nao maabitha acio makiuga nĩ watho marakinyanĩria. Murutano ĩno ĩrerĩkana kũgĩa igũrũ thutha wa borithi kũgiria atongoria aya kwarĩria mũingĩ itũũra-inĩ rĩu rĩa Ngoda. So what is the problem? Politicians are instructing you. Macũngĩrĩrio ma nditimũrano ĩno nĩ andũ kũgurara, ngari cia atongoria aya cikĩhũrwo mahiga nyuguto hamwe na ũthũkangia wa indo. Atongoria aya mekumĩte igongona-inĩ rĩa kanitha kanitha-inĩ wa AIPCA Christ the King Church Kahuro kũrĩa mathiĩte na mbere gũkũmithia thirikari. Arenda rĩu kweheria gĩthomo kĩu gĩtarĩ na marĩhi nĩgetha ciana cia Kenya ituĩke cia gũkĩga itige kũũria ciũria icio irorio. Tunataka tukuombe mahali ulipata Kenya iwachie hapo, usiturudishe nyuma tena. Ulipata masomo ikiwa ya bure, wachia hapo. Kama imekushinda wewe, wachia hapo ili mambo mengine yaendelee. Mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua ũrĩa ũrĩ icera-inĩ bũrũri wa Amerika nĩ akũmithĩtie gĩko gĩkĩ gĩa borithi na nyanake kũhithũkĩra atongoria a kĩama gĩake, akiuga wathani wa kũigi ũterwo no ũrathiĩ na mbere, akĩenda nyanake icio gũikio ngono na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Mbuthia. Nĩ ngatho Karega wa Mbuthia na iboti ya Karega na nĩyo kwamba gũtũhe ihũmũka ritũ rĩa mbere. Nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya. Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩmokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩmatigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩmakũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũkaũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Afadhali nikufe njaa. Mama Olo, tiga hiyo hebu ndogo ndogo. Tutakula oh. Ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya kabagara. Ndimuheire wa cabaci na wa ngima. Ũyũ naguo mũrutire kũ? Please, ndagĩka inya tu please. Ndagĩka inya peke yake, ndagĩka inya. Na wega wa kabagara nĩ kũhĩa na ihenya. Kabagara ya ngima na ya cabaci nĩ ciĩhotanĩire. Hey, kwa nini watupikia kwa ukali sio ya kabagara bane? Imagine bwana, kabagara ndio ukali. Hey. Anyanya, ngima ya kabagara ingiatura, ingianuka na mwale wa. Itisha kabagara. Big or small, you can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Na usifinye budget, 105% financing yetu ina cover full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711 087 000. KCB, for people, for better. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Ũkuona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Githĩ ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩ ũrĩ o kũu na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway na thogora nĩ 160,000. Eni Njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ kũhithũka kwa riboti ya atĩ andũ 4 nginyagia 5 nĩ marathikwo irima-inĩ rĩmwe kaburi-inĩ ka Lang'ata nĩ ũndũ wa gũkorwo kaihũrĩte mĩaka 40 mĩhĩtũku, gũcũngĩrĩria thirikari nene ĩgaĩre kaunti ya Nairobi mũgũnda wa ĩka 100 wa njera ya Kamĩtĩ na ĩka 50 cia mũgũnda wa kambĩ ya mbirarũ wa Embakasi ũrĩa ũkũhũthĩka ta kaburi ga kaunti. Ũhoro ũyũ ũhithũrĩtio hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ya mbunge ya Nairobi gĩa kwarĩria gĩconoko kĩa ũgwati wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũrarehwo nĩ kaburi ka mũingĩ ka Lang'ata karĩa kaihũrĩte, no andũ no marathiĩ na mbere na gũthikwo kuo, mĩĩrĩ ĩmwe ĩgĩthikũrio nĩ nyamũ cia gĩthaka nayo ĩngĩ ĩgĩthererio nĩ mwaraho wa maĩ rĩrĩa kwaura. Mũrĩki wa Mũcoki nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Kaburi ka Lang'ata kaunti-inĩ ya Nairobi kahingũrirwo mwaka wa 1958 na mũingĩ ũkĩanjia kwenderio tũburi nĩguo andũ mathike endwa ao. Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ kaihũrire mwaka wa 1996 na ũgacokire gũthiĩ na mbere na kũhũthĩrwo gũthika andũ. Ũguo nĩ kuga kahũthĩkĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 24 karĩ kaihũru. Nĩ ndeto yararakire thirikari na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩũmba kamĩtĩ ya gũthũrima ũrĩa kaburi kau kangĩhingwo kaimana. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, kamĩtĩ ĩyo yendekithirie kaburi kau kahingwo na gekĩrwo rũgiri, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wahanĩka nginya ũmũthĩ. On this issue of the cemetery, we are solidly behind the recommendations that were made by the select committee, that they should be implemented to the last one. Rĩu mbunge ya kaunti ya Nairobi nĩ yoreire ndeto ĩno, onayo ĩkĩgeria gwetha kĩhonia gĩa kaimana ĩrĩ ta njĩra ya gũthara mũingĩ kuma ũgwati-inĩ wa mĩrimũ. Thutha wa kaburi kau kũihũra, kaunti ya Nairobi no yendagĩrie andũ tũburi na mũgũri agacagũra kaburi karĩa ekwenda gatagatĩ ga kaburi ka ihinda na kaburi ga gũtũũra. When you pick a temporary grave, Honorable Chair, we clarify that this grave is not going to be yours alone. So you are given opportunity to choose. Ũguo nĩ kuga ũrĩa wagũra kaburi ka ihinda, andũ arĩa menderio kaburi oro kau macokaga gũthika andũ ao igũrũ rĩa ũrĩa ũthikĩtwo kaburi-inĩ kau. Rĩmwe andũ nĩ meragwo menje kaburi ka nginya fiti 10 na thĩ nĩguo arĩa megũthikwo thutha ũcio mathikwo igũrũ rĩa ũrĩa ũthikĩtwo thĩ mũno. Watu wameanza kuzikwa juu ya wengine, makaburi yamejaa, watu wanaanza kuchimbiwa kaburi juu ya kaburi lingine. Nafikiri katika desturi ya Kiafrika hiyo sio sawa. Ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte ndeto ĩno yakĩrĩrie nĩ kwaga kwa watho mũrũngĩrĩru wa gũthikana. The challenge we have, we don't have policies in this area. Actually, we don't have any law to define even how we bury people. The issue of even the 6 feet, I was saying, it is a wrong assumption. It is written, it is not written anywhere that you bury people 6 feet. It's nowhere. There's nothing like that. Tunataka tuje na sheria ya kuhakikisha kwamba kama kuna uzikaji Nairobi, watu wetu wa Nairobi wanazikana kwenye cemetery ambayo itakuwa imepatiwana kuliko watu kuzikana kwa private residence and all that. This is an urban area. Nĩ ũndũ wa kũihũrwo gwa kaburi kau, rĩmwe mĩĩrĩ nĩ ĩthikũragio nĩ mbura nene kana nyamũ cia gĩthaka na gũcoka kũhata nyũmba-inĩ cia andũ na mĩtaro-inĩ ya gũte maĩ ma gĩko. Ũndũ ũyũ ũigaga mũingĩ ũgwati-inĩ wa mĩrimũ na ũkagira gĩtĩo arĩa makuĩte. Ona kũhana oro ũguo kwaya gũkorwo na mwĩhoko thutha wa ngirimiti ya ũheani wa mũgũnda gatagatĩ ga thirikari nene na ya kaunti ya Nairobi. I was with this as the governor, honorable chairman, and we agreed that national government has given us 100 acres of land at Kamiti Prison, purposely for cemetery. We have another land at the Embakasi Garrison, near Miango and Kayole, And the land there, 50 acres, 50 acreage. Actually, that land belongs to the county government of Nairobi, the entire space of garrison land at Embakasi. What was agreed that will be given also 50 acreage of land for cemetery from that land. Kwa ihinda rĩrĩ mbere ya mũgũnda ũcio wanjĩtie kũhũthĩka, andũ megũthiĩ na mbere na gũthikwo kaburi-inĩ kaihũrire mĩaka 24 mĩhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Njĩtagwo Paul Waiganjo, Ruiru East Kamakis Phase 5, kũrĩa tũrĩ na buroti kũndũ ũngĩgũra na wake o hau hau. Thogora nĩ 999 na nĩ freehold title deeds. Deposit nĩ 200,000, balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna a new project kũrigania na Murang'a Girls Secondary kũrĩa mwena wa Kiharu constituency. Thogora nĩ 350,000, deposit nĩ 100,000, nayo balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana tũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Inventing the future starts here. At Zetech University, we equip you with global skills to meet today's and tomorrow's job market demands. Explore market-driven programs in nursing, law, data science, computer science, software engineering, IT, media, engineering, education, business, and hospitality. Join our September 2025 intake and experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. Zetech University, inventing the future. Kambuni ya Mjengo Flex Limited nĩ kambuni ĩrĩa ĩhotanire thĩinĩ wa construction and design industry na rĩu nĩmakũrehire project ũtangĩtigithia ya Westernville. Project ĩno ĩ bypass-inĩ ya Kikuyu gũthiĩ Lang'ata, kilomita 1.5 kuma itũũra rĩa riri rĩa Karen na kilomita 2 kuma taũni ya Kikuyu. Nyũmba ici nĩ cia 3 bedroom all en suite ciĩ thĩinĩ wa gated community, ciĩ gatagatĩ wa mathukuru na mathibitarĩ mekũranĩire ta Kikuyu Hospital, Thogoto Teachers College, Musa Gitau Girls, Alliance Girls na Alliance Boys. Thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi milioni 8 ukaigĩrĩra gĩcunjĩ gĩa 10 icio ingĩ ũrĩhage kahora kahora nginyagia ihinda rĩa mĩaka 3 na nĩ ũraheo financing nĩ mabengi matiganĩte. Hũra 011 768 8288 kana ũtwandĩkĩre email info@mjengoflex.com. Modern Furniture Pacific, kambuni hũrani harĩ ũthondeki na wendia wa gĩtĩ kĩa recliner kĩũmbĩtwo na cuma nditũ o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge o hamwe na itĩ ingĩ ta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers na wagũra twakũrehera o haku nja. Headquarter itũ nĩ Kimbo Ruiru, Nyunjure wa Nibs College, Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Brickman Limited nĩ makũrehire broti irĩ handũ prime na cia thogora wa mũhuko waku mĩena ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa wĩriragĩria kũgũra. Matu thĩinĩ wa Zawadi Gardens, broti no ciringi 199,000. Kangundo Road Kantafu, broti marakwenderia na ciringi 375,000 peke yake. Na Juja Farm hakuhĩ na Athi Shopping Center, broti no ciringi 799,000. Title deeds irĩ ready na site visit nĩ free. Narua Tamidira Maũndũ ma Ngai nĩ makũgegania. Ngi ĩno ĩ kaũndũ ĩrutaga ĩkaingata ngi ya kawaida. Nĩwona ũrĩa ndamĩnyita? Ona gũtirĩ ngi ya kawaida ndũngĩmĩka ũũ. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Nĩ ngatho tũkĩingĩra iharo-inĩ citũ nĩ atĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia taranda cia mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, thirikari ya Kiambu rĩu nĩ ĩkinyanĩirie waki wa iharo citiganĩte arĩ hamwe na kĩharo gĩa Thigio Ndĩa Limuru kĩrĩa kĩrĩkĩte gwĩkĩrwo mũgeka. Gavana Kimani wa Matangi akiuga hamwe na iharo ingĩ iria cigũthondekwo nĩ ta Thika, Ruiru na Gĩthũngũri gatagatĩ-inĩ ka iharo nyingĩ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhotithia mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kiambu kwĩmathĩra ũboco na taranda ciao, thirikari ya Kiambu rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩra kĩharo gĩa Thigio mũgeka. Itanya rĩa mũthubarĩ Kiambu ũkorwo nĩ kĩharo ta gĩkĩ gĩa kĩrĩu. Na ũmũthĩ tũgoka kuona progress ya kĩharo ũũ ĩrathiĩ na mbere, na twaria na contractor wĩra wĩ 95% nĩ kũrĩkia arenda kũrĩkia. Mũbango witũ ta thirikari ya county government ya Kiambu ni gũkorwo na kĩharo ta gĩkĩ o every municipality. Rĩu twambia na Limuru municipality na twĩna kĩharo ingĩ ciambiĩte ta kũndũ mwena wa Thika, mwena wa Kabete. Mbeũ njĩthĩ itũũra-inĩ rĩrĩ magĩtũgĩria waki wa kĩharo gĩkĩ makiuga kwaga iharo mangĩnorĩra taranda ciao nĩguo mathiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ ũkoretwo arĩ thĩna mũnene, na oho makiuga nĩ gĩkweherania mbeũ njĩthĩ na ũtũmĩri wa njohi na indo ingĩ cia ũrĩu. Kũreherwo kĩwanja gĩkĩ nĩ gĩtũkenetie, na wa mbere nyambe gũcokeria gavana ngatho na area MCA witũ nĩ ũndũ wa kũtũrehera kĩharo gĩkĩ. Kĩharo gĩkĩ nĩ gĩgũteithia andũ aingĩ arĩa maroreire njohi-inĩ, arĩa marathiĩte ũici-inĩ nĩ megũcoka na taranta citũ nĩ igũthiĩ ikũrĩte. Ũrĩa tũ gũkũ nĩkuo tuokaga, nakuo ndoĩ andũ aingĩ biũ, nĩkuo twamenyanĩire na andũ, ngĩmenyera kuo no mũndũ aingĩre mũthako-inĩ ũyũ wa mũbira, na mũbira nĩ ũteithagia tondũ nginya mĩrimũ nĩ ĩgũthira na mwĩrĩ nĩ ũgũkorwo wĩ stable. Gavana Kimani wa Matangi augĩte mathako nĩ taranda cingĩteithia kũnyihia wagi wa mawĩra, akiuga atĩ waki wa iharo ingĩ ta cia Thika, Ruiru, Gĩthũngũri na Kanjerũ Gĩkũyũ gatagatĩ-inĩ ka iharo ingĩ nĩ ũrathiĩ na mbere. No tũraũruta Kanjerũ, Kanjerũ nĩ kũrĩa Gĩkũyũ na Kabete mũhaka-inĩ, hau nĩ tũthondekete stadium na nĩ gwakwo ĩrakwo. Nĩ tũrathondeka stadium kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ndĩa njega ĩna mũgeka, thaa ici nĩ mũgeka tũrekĩra. Nĩ tũrathondeka stadium kũndũ gũgwĩtwo Kaguĩ, ĩyo tũtirekĩra mũgeka no nĩ ndĩku, nĩ tũthondekete fence kĩ maũndũ mothe nĩ kũrĩka ĩrarĩka, na tũrenge tũkahanda nginya nyeki njega nĩgetha ĩkorwo ĩ standard njega. Twĩna stadium tũrathondeka kũrĩa Ruiru. Ngĩribotera Inooro TV mathako-inĩ, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma thimũ ma kĩrĩrĩmbĩ. Mangĩ nĩ wona ciehanda wega thaa 3 ndagĩka-inĩ ĩno tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩgũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyũtũ, na akĩmũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy wa Irimũ. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Murega. Njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra mburoti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makite gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. We utoire wiriie kurima guku kwamba wega ni tukurorete turakwenderia eka ngima hwa na 300,000 guku mwingi ukarima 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 na tondu Nairobi migunda ya kurima ni yathirire uka guku urime watermelon mababaĩ na uige tuburi 300,000 tikia ni mugunda eke mwena wina ready title deed na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi 300,000 nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe gabũri nĩ gũthiĩ rĩu ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza third floor opposite Kasarani Police Station kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Surprise, surprise. Naftari guku ni kuturi kwara atia mbona githigithia guku turi gwitagwo Bahati Bahati Naikuru ni ndagika 25 25 minutes kuma Naikuru town nginya itura ria Bahati turenderia customer 399,000 only as an offer ya wiki igiri. Okay. Ĩni eroreri aitũ rora tũrĩmaga mbembe tũrĩmaga ngano tũrekĩra beacon ngano-inĩ na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mũgũnda mwega mũgũnda mũnoru. Nayo nayo hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndũkaharĩwe nĩ ũnũmbũyagia irondoko gakĩrĩrĩ. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 812 star 789 hash na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Ubataraga mũrĩmi maita matatũ o mũthenya. Thoko ikaragwo irĩ tofauti tofauti. Nĩ harĩ ndawa ciumaga thĩinĩ wa mũguĩ wa njũkĩ. Nĩ metungumania marĩkũ arĩmi mageragĩra nĩguo ũhote kũigĩrĩra irio metha-inĩ yaku? Ithuĩ tũrarega kũheo maciwa fund nĩkĩ? Tũrarega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determinaga kĩrĩa ũkuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya Mũgambo wa Mũrĩmi harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Tino nĩ acoka rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? We wĩ ũ? Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ kũrĩa umĩte. Mũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Up na time Beiga. Ũmũthĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Arahũka ũcanjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Ingĩaga gũkũgoca nĩkĩ? Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Memerekia wa Inoro TV ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya kĩrĩrĩmbĩ rĩrĩ arĩ ikereka rĩa mũthia rĩa mweri wa mũgwanja. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Tũiguithanirie atĩ nĩ tondũ wa mũgambo wao na ũrugarĩ ũrĩa marehete makĩria wathani-inĩ wa bũrũri na ũteti-inĩ, tũrĩikaraga rĩmwe tũgĩthikagĩrĩria mũgambo wa andũ ethĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ mwarahũko wa Gen Z nĩguo tũrathiĩ na mbere naguo, na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ andũ ethĩ nĩo tũkũnyitanĩra nao wa Karoki. Karibu sana Wanjikũ. Kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ ndereti ĩrĩa ĩgũtwarĩra ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ ũrahanĩkire kũrĩa bũrũri-inĩ wa America. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua agĩcemania na aikari a Boston. Aracemanirie na Gen Z ũmwe, na ĩno nĩyo ĩrarĩ ndũmĩrĩri yake kũrĩ Rigathĩ wa Gachagua. Don't understand the mountain narrative. How are you going to engage us and find a way to position yourself or position these politics beyond one term and beyond the defense of Mulima? And by the way, I'm not embarrassed to be Kikuyu. I'm from Kirinyaga and Nyeri. You know, you can't get Kikuyu than that. You know, I'm very Kikuyu, but we have, you know, but that's just the truth. How are you going to convince us? Because, you know, I'm trying to explain to you the way we see it, right? There is that pride, yes, you know, of being a Kikuyu. You know, but there is also a people who don't see that. And we as Gen Zs are saying we are tribeless and we are fearless. And the politics being done now is the way it was done 20 years ago, 10 years ago, you know. And that is what is really scaring us, because if we divide ourselves, if you say you're coming to the defense of Mulima, then there's someone in, I don't know, Rift Valley or Western, who will also say they are going to that defense. And then there will be another group, I don't know, in, where? Coasts, yeah, we are going to that defense. And then now, there will be a vacuum gap, and then Ruto will become president. I feel you. And the Gen Zs will help us deal with that nonsense, because they are tribeless and they are fearless. Eston, no wathikiriria mũirĩtu ũcio etagwo Valentine Wanjirũ wa Gĩthae na umĩte itũra-inĩ rĩa Karandi. Na nĩ tũkoretwo tũkĩũria kwa ihinda iraya kana president nĩ araigua na kana nĩ aramenya kĩrĩa andũ ethĩ marenda. Ũmũthĩ tũrie andũ a mũng'ethanĩro, mwathikĩrĩria mũng'ethanĩro, mwathikĩrĩria Rigathĩ wa Gachagua, mwathikĩrĩria Matiang'i, mwathikĩrĩria Justice Maraga, nĩ maramenya kĩrĩa andũ ethĩ marenda? Reke tuge ũtongoria wa mũng'ethanĩro wĩna wĩra mbere yao, tondũ kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ mena mweke wa kuonia mbeũ njĩthĩ kana no matũtongorie kana matingĩtũtongoria. No kĩrĩa tũrarora mũno ta mbeũ njĩthĩ ona ti nũ ũgatũtongoria, bata witũ mũnene nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gĩthurano kĩa 2022. Gĩthurano gĩa 2022 rĩ, ayuthi arĩa meyandĩkithĩtie nĩ ayuthi mirioni 8.8. Harĩ ayuthi acio mirioni 8.8 rĩ, arĩa makinyĩtie mĩaka ya gũikia kura Kenya nĩ mirioni 13.8. Ũguo nĩ kuga he ayuthi mirioni 5 mataikirie kura. Na harĩ acio mirioni 8.8 meyandĩkithĩtie gũikia kura rĩ, arĩa maikirie kura nĩ gĩcunjĩ kĩa 65. Ũguo nĩ kuga nĩ ayuthi mirioni 5.72. Ũguo harĩ acio rĩ, mirioni 3 harĩ arĩa meyandĩkithĩtie mataikirie kura. Kũu nĩ kuga atĩa? Kũu nĩ kuga in total hena ayuthi mirioni 8.1 matekirie kura gĩthurano-inĩ kĩa 2022. Na tũkĩerekera gĩthurano gĩa 2027 rĩ, nĩ tũrongoreirie kana IEBC ĩrongoreirie atĩ ayuthi arĩa makwĩyongerera, tondũ ti andũ akũrũ makwĩyongerera, nĩ ayuthi arĩa maroya ibandĩ nĩ mirioni 5.7. Twaturanĩra namba icio rĩ, tũrona ayuthi arĩa magakorwo erũ mataikĩtie kura nĩ mirioni 13.79. Twaturanĩra na arĩa 5.72 arĩa maikirie kura 2022 rĩ, hena ayuthi ta mirioni 42 magaikia kura gĩthurano-inĩ gĩa 2027. Na arĩa marongoreirio gũikia kura nĩ igana in total mirioni 77.7, 27.7 million. Ũguo nĩ kuga harĩ acio rĩ, ayuthi arĩa magakorwo magĩikia kura nĩ mirioni 20. Ũguo ona ayuthi mangiumĩra nuthu magakorwo me mirioni 10, atĩ ona baba na maitũ mangiumĩra gĩcunjĩ kĩa 100 kwa 100 magakorwo me 7 million. Ũguo nĩ kuga atĩa gĩthurano gĩkĩ tũrorete rĩ, ayuthi nĩo magatua nũ ũkamatongoria. Na ngwenda tũhananie gĩthurano gĩkĩ kĩroka na gĩa 2002. Ora tũkũringithania na nĩtũkũrora harĩ acio woiga mathabu maku matigatwarana na makwa no nĩ makuhanĩrĩirie igũrũ rĩa andũ arĩa meyandĩkithĩtie. But Rose, wathikĩrĩria mwena wa mũng'ethanĩro, tiga kuga Ruto no nginya athiĩ, mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũtaũkĩirwo nĩ kĩrĩa andũ ethĩ marenda? Wawero, nyambe ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kwamba gwĩtĩkĩra kũigua mũkayo wakwa na gũtwĩta haha. Ndathikĩrĩria mwena wa mũng'ethanĩro na ndathikĩrĩria na mwena wa thirikari, matikoretwo maki understand ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩkĩ tũrenda, na nĩ tũkoretwo twĩ very clear maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩ advocate. Tũrenda maũndũ merĩ, ũcamba na vision. Mũtongoria wĩna ũcamba na mũtongoria wĩna cioneki, cioneki na njĩra ya development, na akorwo e mũndũ accountable. Nĩ matige gũtũrehagĩra indo ta empowerment cia kũrehe mboco mĩrĩngĩti. Tũrenda sustainable development, tondũ ta mbeũ njĩthĩ nĩ tũkoretwo twĩna ũhinyĩrĩrĩku mũnene mũno wona gwakinya nĩ ũhoro wa mawĩra, na tũrĩ athomu, tũrĩ andũ exposed. Nĩyo nĩmwe magĩrĩirwo gũkorwo magĩka gũ create employment to the young people. Still development iria macokete kũrehe kũrĩa matũra-inĩ, ona iria irahutia Wanjikũ, ikoretwo ci development iria nĩ ciao kwĩyethera mbeca, koguo matikoretwo me accountable. Na koguo tũgĩthiĩ gĩthurano gĩa 2027 tũrenda mũtongoria whether agakorwo e mũkarenjini kana agakorwo e mũbajuni kana agakorwo emĩte tribe ĩrĩkũ, ithuĩ tũtiramaka, bora nĩ akorwo ena cioneki, na cioneki cia gũtwara Kenya mbere, na cioneki ikũnyitithania na global agenda ya sustainable development. Mwendia, kĩũria ta kĩu na Kabura nĩ atũtarĩria maũndũ macio mothe, but nĩ mũrona ta kĩoneki kĩngiuma harĩ atongoria arĩa meyarĩire kũng'ethanĩra na President William Ruto kahinda-inĩ gaka? Thengio mũno wa Nyambura kumbe kapinda gaka. Kwanza njokerie aikari a Kirinyaga ngatho na arĩa mothe maratwĩrorera. Njuge atĩrĩrĩ, atongoria nĩ makoretwo makĩigua kĩrĩro gitũ, unless nĩguo assume mangĩkorwo magĩtũ assume. For example, gũtirĩ mawĩra, for a fact. Number two, nĩ tũkoretwo tũkiuga maũndũ ma njũragano cia thigari. Maũndũ macio nĩmo tũrenda mathire, na o ta ũrĩa my sister aba auga, either tũtirarora nũ kana nũ arakorwo president, ta atĩ agenda citũ nĩ irabingio. Nĩ tũrona mawĩra, thigari nĩ itiroragana, na iria iroragana nĩ irabuatwa na ikatwarwo magoti-inĩ. Again, maũndũ ma tarĩu overtaxation, na ũra overtaxwo no in return tũra get the services cia taxes ciaku. Tũrenda mũtongoria ũrĩa ekuga atĩrĩrĩ, good, ona angĩkorwo nĩ ndĩramũtaxi, nĩ ma nĩ ndamũtaxi, mbeca cianyu ĩ irathi 1 2 3, accountability, na nĩ tũra get services from the taxes. Ũguo noguo tũrenda. Wanjikũ, woni waku nĩ ũrĩkũ? Woni wakwa nĩ atĩrĩrĩ, atongoria aya nĩ maramenya mathĩna maitũ na mena ũtaũku wa mathĩna marĩa tũragerera, no thĩna ũrokĩra rĩrĩ, mathĩna maya mangĩgeria gũtweherera rĩ, matingĩhota kuona numbers iria marabatara kana matingĩhota gũtũ manipulate ũrĩa marenda nĩguo tũ align na agenda ciao na tũmateithĩrĩrie kuoya itĩ ici marenda. Atongoria aya nĩ maramenya mathĩna maitũ na kĩrĩa tũngĩmoria nĩ atĩrĩrĩ, mena ũtaũku wamo, nĩ matuĩte ma make a national dialogue ya ayuthi na atongoria. Ithuĩ tũmerethere kĩrĩa kĩra na tona tũramerethera ĩ, onao mena ũtaũku wa maũndũ marĩa tũragerera, na ithuĩ ona onokorwo na ithuĩ nĩ tũrenda gũthikĩrĩrio rĩ, na ithuĩ tũkorwo na ũtaũku wa kũmenya atĩrĩrĩ, ona ithuĩ tũthikĩrĩrie kinya atongoria arĩkũ, tũmahe kanya onao ga gũtwerethera, tũcokanĩrie tũrĩ othe na twende kũmenya thĩna ũyũ twĩnaguo rĩ, tondũ thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo nĩ wa unemployment, na tũtige gũcokanĩrĩrio na tribal na tribal politics, tondũ mwatũcokanĩrĩria mwatwĩra atĩ niĩ na njokere niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ na nyumĩte harĩa mwena wa Limuru, no mũno mũno makĩria rĩ, niĩ ndĩ Mũkenya na rights iria ndĩ nacio cia gũtuĩka ndĩ Mũkenya nocio mũyuthi o ũrĩa ũngĩ wĩ mwena ũngĩ na wĩ tribe ĩngĩ ya kũu nja enayo. Hatirĩ atĩ handũ niĩ ndĩratuĩka ndĩ more of a Kenyan than the other. Twĩna kĩhoto kĩmwe na mũyuthi o wothe. Koguo gũtũcokanĩrĩria na tribal means rĩ, nĩguo to fall into your agenda rĩ, ndĩrona ta ĩgũtũteithia ithuĩ tũrĩ ayuthi. Kĩrĩa ĩgũteithia nĩ gũteithia ĩgũteithia mũtongoria ũcio ũrageria gũtũcokanĩrĩria na tribal means kana na any other means nĩguo tũhote kũmũteithĩrĩria aingĩre gĩtĩ-inĩ. President akoretwo akiuria atĩ angĩiyũkia rĩtana rĩanyu etĩkĩre kũmũthikĩrĩria ahingie maũndũ marĩa mothe mũrenda, mũkamũhe two term? Two term, reke njokie kĩũria gĩkĩ wega. Tũtigacagũra mũtongoria kũringana na kĩrĩa ũgoka we ũtwĩre. Tũgacagũra mũtongoria kũringana na maũndũ marĩa ũgakorwo wĩkĩte. Angĩkorwo nĩ ũgatũrehera ũtwĩre atĩrĩrĩ, niĩ kahinda gaka ũra mũrahete ka mĩaka 5 rĩ, hotete kũmwĩkĩra ũna nona nona, na ũrĩa ũngĩ nake aroka gũtwĩra na niĩ ndĩrarũgama gĩtĩ gĩkĩ gĩa president rĩ, ndĩna agenda ĩno, na mĩaka ĩrĩa mwahete ndĩ ta MP rĩ, kana ndĩ ta governor rĩ, ndahotire kũmwĩkĩra ũna nona nona. Tũtiracagũra kũringana na tribe, tũtigũcagũra kũringana na umĩte ha, kana tũcagũre kũringana na kĩrĩa ũgũtwĩra. Tũracagũra kũringana na marĩa wĩkĩte. Scorecard yaku nĩyo tũrenda. Mwendia, hau nĩho mũrũgamĩire mũgathura mũndũ kũringana na ũrĩa ekĩte handũ ha kĩrĩa, tondũ kahinda-inĩ gaka warora atongoria aingĩ rĩ, marahanyũkania na tigiti wa DCP, tondũ nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩronekana tarĩ kĩo gĩtĩkĩrĩkĩte Mount Kenya kahinda-inĩ gaka. Andũ othe ena aingĩ maroiga no mahũthĩre mbeca iria ciothe mangĩenda kũgũra tigiti wa kĩama kĩu, but ũcio nĩguo mũrũgamo wanyu, atĩ ti kĩama na ti harĩa mũndũ arũgamĩte ũteti-inĩ? Niĩ rĩ, ndigwĩciria nĩ kĩama, tondũ scorecard ya mũndũ nĩyo ĩkamũhe kĩ, either tũmũcagũre kana tũtikamũcagũre. Koguo ni kũringana na niĩ kĩrĩa ingĩra ayuthi wenzangu nĩ tũbote kũrora scorecard ya mũndũ, tũtekũrora ciama kana anything else, no tũrore scorecard. Na angĩkorwo mũndũ ũyũ tũmũrore history yake, kama ni mzuri well and good, na angĩkorwo mũndũ ũyũ kama haijakuwa mzuri tumweke kando. No kindu kia bata tutikathi na wave ya kiama, tondu wave ya kiama noyo noyo yatumire atongoria aingi, for example thiini wa Mount Kenya region maingire na atongoria acio no mo thaa ici turagerera maundu maritu na matirona. Koguo turore tukorwe objective, turore atiriri ni kiama, for example ona ni kiama kia DCP Kĩna 1 2 3 agenda icio ĩ nĩ iratũguna, angĩkorwo nĩ kĩama kĩngĩ nĩ iratũguna agenda icio, na from there we can make a conclusion. No kĩndũ tũtangĩenda nĩ the political wave ĩtũkue o ta barĩa yakuire andũ thĩinĩ wa 2022 election. Good. Kabura, nĩ thiũrũrũkaga bũrũri na nĩ njũĩ ũrarĩ Malindi. Kĩrĩro kĩrĩa mwĩnakĩo, tondũ rĩu atongoria aingĩ makĩhatĩrĩirie gĩkonekana tarĩ kĩa Mount Kenya, no mateta marĩa Gen Z mwĩnamo rĩ, no magĩtarũ gĩa gatagatĩ ka me bũrũri mũgima. Mateta marĩa twĩnamo me bũrũri mũgima, atongoria twĩnao thaa ici matikoretwo me accountable kana mena wũigĩrĩrĩki wa gũkorwo atĩ kĩgĩna kĩrĩa ona matwarĩrwo kũrĩa matũra-inĩ nĩ marakĩhũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ũngĩririkana wega hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z twadvocataga maũndũ matatũ. Wa mbere, accountability. Ya kerĩ, mũtongoria, tuigaga tũrenda mũtongoria wĩna development oriented agendas. Wa gatatũ, twendaga mũtongoria energetic. Na ndathiũrũrũka, ndathiĩ tarĩu kũrĩa ndĩ Malindi, kũrĩa no kũrĩra mararĩra, maraiga nao mationete representation yao. Ndoka gwitũ Murang'a, ona kuo tũtionete representation itũ. No kũrĩa gwitũ Kĩharũ tũkĩrĩ mbere hanini, twĩna mũtongoria at least ũra-align na agendas cia Gen Z, mũtongoria ũgĩtwo Ndindi Nyoro. Ũcio nĩ akoretwo akĩhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa atwarĩrwo kũrĩa matũra-inĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na acio nĩ tũrenda atongoria ta acio, atĩ matwarĩrwo kĩgĩna kĩrĩa magairwo nĩ national government nĩ kĩrahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nayo nĩyo agenda itũ, na hau nĩho haroka lift gatagatĩ ga ithuĩ na andũ aya akũrũ politics-inĩ. Matirĩ maratu understand, mareciria tũkũrũmĩrĩra wave, na nĩkĩo ũrakora andũ ta niĩ hakwa, njuge hakwa, ndirĩ kĩama o gĩothe nyingĩrĩte, ndirĩ kĩama-inĩ kĩrĩa kĩarĩ gĩakwa gĩkũrũ kĩa Jubilee, na ndirĩ kĩama-inĩ kĩa DCP, na gĩtũmi nĩ kĩmwe, bado ndĩrona marahũra othe, marahũra siasa cia ũkabira. Tũtirenda ũkabira rĩngĩ, tũrenda maendeleo. Good. Noguo nĩguo twanĩrĩire. Good. Eston, nyitĩrĩra rĩciria rĩaku, twambe tũrũge ithaa, no tũgĩcokereria we nĩwe ũkũingĩra kĩharo tabarĩra-inĩ ya kĩrĩrĩmbĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ kĩgemetio nĩ andũ ethĩ na gĩthũngũ they are making a lot of sense. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie? Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku, na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000, lipa mdogo mdogo, ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12, na ciĩna ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass, na kwĩna maĩ, thitima na neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya Konza na Maĩ Mahiũ. Macerere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Thimũ nĩ 0719881887. Na sisi at Comfort Home kwa bei poa rahisi. Etha mũtaarani ũngĩgũteithĩrĩria rũgendo-inĩ rwa career yaku. Join our September 2025 intake and experience vibrant student life, ultra modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. Zetech University, inventing the future. Kambuni ya Mjengo Flex Limited nĩ kambuni ĩrĩa ĩhotanire thĩinĩ wa construction and design industry na rĩu nĩ makũrehire project ũtangĩtigithia ya Westernville. Project ĩno ĩ bypass-inĩ ya Kikuyu gũthiĩ Lang'ata, kilomita 1.5 kuma itũũra rĩa riri rĩa Karen na kilomita 2 kuma taũni ya Kikuyu. Nyũmba ici nĩ cia 3 bedroom all en suite ciĩ thĩinĩ wa gated community, ciĩ gatagatĩ wa mathukuru na mathibitarĩ mekũranĩire ta Kikuyu Hospital, Thogoto Teachers College, Musa Gitau Girls, Alliance Girls na Alliance Boys. Thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi milioni 8 ũkaigĩrĩra gĩcunjĩ gĩa 10, icio ingĩ ũrĩhage kahora kahora nginyagia ihinda rĩa mĩaka 3, na nĩ ũraheo financing nĩ mabengi matiganĩte. Hũra 011 768 8288 kana ũtwandĩkĩre email info@mjengoflex.com. Surprise! Surprise! Naftari, gũkũ nĩ kũ tũrĩ? Kwerwo atĩa mbona gĩthingithia? Wagĩra. Gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Bahati. Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25, 25 minutes kuma Naikuru taũni nginya itũra rĩa Bahati. Tũrereria customer 399,000 only as an offer ya wiki 2. Okay. Ĩni. Eroreri aitũ rora, tũrĩmaga mbembe, tũrĩmaga ngano, tũrekĩra beacon ngano-inĩ, na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mũgũnda mwega, mũgũnda mũnoru. Nayo nayo hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Hesop Properties, a culture of trust. Nengera narua. Utamindira. Maũndũ ma Ngai nĩ makũgegania. Ngi ĩno ĩ kaũndũ ĩrutaga ĩkaingata ngi ya kawaida. Nĩwona ũrĩa ndamĩnyita? Ona gũtirĩ ngi ya tene ndũngĩmĩka ũũ. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Good, nĩ twacokererie ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ, na nĩ mwageithio mũno nĩ mũtungatĩri Moses Kariuki wa kanitha wa PCEA. Nĩ akenio mũno nĩ ũndũ wa kũheo, nĩ ũndũ wa andũ ethĩ kũheo kanya meyarie. Eston, Yes. nĩwe uma kĩharo. Okay. Na tũreyũria atĩrĩrĩ, President William Ruto ena mĩaka 2 mbere ya atirihĩte itĩna rĩa mbere rĩa ũtongoria wake, angĩhingia maũndũ marĩa andũ ethĩ marenda, nĩ makamũhe tutam nĩguo ĩtige kuonekana ta nĩ maũndũ mangĩ moteti mahithanĩtio thĩinĩ wa legitimate concerns cia andũ ethĩ. Reke ngwĩre wawerwo atĩrĩrĩ, mũthweri augire siku njema huonekana asubuhi, mũthenya mwega ũmenyagwo kĩroko. Na ũngĩrora ũtongoria wa Mwai wa Kibaki rĩ, Mwai wa Kibaki aingĩrire Dithemba 2002, no January tukĩingĩra 2003 nĩ anjĩtie gwĩka mĩbango ya free education. Ndabatarire gũtwĩra tũmũhe mĩaka 5 ethagathage ũrĩa gĩthomo gĩgũkorwo gĩ bure. Ndĩrenda nguonia atĩrĩrĩ, Mwai wa Kibaki akĩingĩra rĩ, ongereire arutwo 1.3 million primary schools na akĩmenya ũrĩa marĩthomaga bure. And he inherited kana oire economy, a decelerating economy. Economy itũ yakũraga na gĩcunjĩ kĩa negative 1.6%. William Ruto arakorire a growing economy. Economy ĩrakũra. Ũguo mathĩna maya twĩraga atĩ tũmũhe time, tũmũhe time, gũtirĩ time arabatara. Gĩbakĩ akorire negative 1.6% growth mwaka wa mbere 2003 rĩ, yarĩ 3%. Ũguo haha there is no excuse. Gũtirĩ wĩra ũrĩa tũrona akĩruta, tondũ wa mbere rĩ, ũroria kana nĩ aratũthikĩrĩria. Tũrauga tũtirĩ na mawĩra mawerũ. No president witũ na ũgĩ wake rĩ, aronire kaba ake kanitha State House. Ngai ngũkwĩra aikaraga matu-inĩ, ndarenda nyũmba ĩngĩ. Ayuthi arĩa mamũthurire nĩo marenda gwakĩrwo iganda nĩguo mone mawĩra. Agĩũka akĩra ayuthi o aya atĩrĩrĩ, atĩ you know, andũ a boda boda ĩno nĩ thirikari yanyu. Atuĩkĩire atĩa? Andũ arĩa othe mena degree ta niĩ mathiĩte wĩra wa boda boda. Nĩma thirikari yatuĩkĩire ya andũ a boda boda, tondũ ona wĩna degree yaku gũtirĩ na wĩra ũrekora wĩra-inĩ wa boda boda. Akĩra maitũ thirikari ĩno ĩgũkorwo ĩ ya mama mboga. Ũrĩa ĩkĩte nĩ atĩa? Andũ arĩa othe marahota kwĩgũrĩra kanyama, mawĩra thaa ici nĩ kũritũ. Othe marĩte raini ya mama mboga. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, niĩ ndirona ũndũ, ndirona kĩama kĩrĩa William Ruto angĩringa nĩguo ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ tũkorwo tũkĩmũthura. Eston. Yes. Mũrĩ ta andũ ethĩ mwarĩkanire na President William Ruto na thĩ ĩkĩhora? Ngũkwĩra atĩrĩrĩ, ona mwarimũ rĩ amakaga kĩgeranio kĩa mũrutwo nĩguo amenye kana nĩ akũhĩtũka. Nĩguo ũngĩrora Mzalendo Trust survey ĩrĩa mekire rĩ, thirikari ya Kenya Kwanza yeranĩire ciĩranĩro 281, na harĩ ciĩranĩro icio rĩ ĩhingĩtie ciĩranĩro 14, that is 5%. Kũu nĩ kuga atĩa ta mũrutwo 5% ona TF F yanjagia 39%. Ĩyo nĩ na kũu Y na kũu hakuhĩ na Z, na nĩkĩo ũigua magĩtũria Y tondũ rĩrĩ they don't know what to do, matiũĩ nĩkĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na nĩkĩo ũrona agĩtwĩta o hĩndĩ ciothe, o mũthenya agatwĩta twaranĩrie, tondũ aheirwo thirikari, aheirwo tongoria atarĩ na kĩoneki. Nĩ ithuĩ arenda tũmũhe kĩoneki, nĩ ithuĩ arenda tũmũhe mũbango, tondũ ndarĩ na mũbango. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, mĩario nĩ ĩkoretwo ĩ mĩingĩ bũrũri ũyũ, nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria mũno. Nĩkĩo tũrokire ta youth tũrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtigũbangwo nĩ thirikari atĩ tũreherwo intergenerational talks. Tũrauga twĩ ta mbeũ njĩthĩ tũgwĩbanga tũthondeke what we are calling a joint opinion youth assembly. Tũtirenda ateti, tũtirenda atongoria a thirikari, ithuĩ ene tũtirenda kũmenya kana wĩ mũyuthi wa UDA, wĩ mũyuthi wa ODM, ũkai ithuothe tũhoranie meciria. Na nĩkĩo ũrona mũno nĩ ndĩrethema na mĩario ya ciama, tondũ tũtirenda kũgayanio na ciama. Tũrenda mũyuthi ũrĩa wĩ UDA, mũyuthi ũrĩa wĩ DCP, tũrũĩre kĩndũ kĩmwe. Ithuothe tũrenda mĩeke, na tũtirenda kũmenya kana mweke ũrauma thirikari-inĩ, thirikari-inĩ itũ ithuothe ti andũ a UDA, kana ũrauma mũng'ethanĩro, bata nĩ ayuthi othe mateithĩke. Kabura, harĩ ũndũ President William Ruto angĩka ũmũthĩ ũmũiguithanie na andũ ethĩ? Ĩĩ, angĩhota angĩhota kũrehe solutions, tondũ kĩrĩa ithuĩ tũretia nĩ solutions kwĩ mathĩna marĩa mekuo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, no tũhote gwĩciria rĩa kerĩ, tondũ ona mwathani nĩ atũhete kahinda ga kerĩ mũndũ akorwo erira ena kahinda kumagia haha nginya rĩrĩa tũgathurana, harĩ ona time. Nĩ atige gũtũma atongoria moke kũrehe ciringi 64, aciari matindĩte mahĩte nĩ riũa, na gũtũrehagĩra empowerment cia kũheo mboco. Ithuĩ nĩ tũĩ kwĩrutĩra wĩra. Nĩ oke na development, mbeca icio cirahũthĩka gwĩka empowerment icio rĩ, nĩ ciake kĩganda kũrĩa gwitũ Mũgoiri. Kũngĩa mbeca iria ciarehetwo Mũrang'a no ciake kĩganda Mũgoiri gĩa gwĩka value addition makondo, kana gwĩka value addition marigũ, kana ona andũ arĩa mathondekaga nyũngũ kũrĩa rĩ na mariko ma energy saving rĩ, no mahote gũkorwo makĩinwo kũrĩa mũndũ wothe. Mbeca iria cikuonekana nĩ egũkorwo ĩkĩmũ impact na njĩra njega. Koguo ngaiga nĩ atige kũrehe maũndũ marĩa matararehe solution, instead maroka gwĩkĩra kĩronda igũrũ wa kĩronda kĩrĩa kĩngĩ. Koguo nĩ ta mũndũ wĩna kĩronda agacoka agekĩra nguo, nĩ gũthiriba kĩrathiriba. Na nĩkĩo tũraiga tirenda kũmuona 2027. Maũndũ makwa magarũrũkĩte mũno. Mwendia. Thengiũ mũno. Ĩĩ, kwĩna ũndũ angĩka na ithuĩ twĩ cirie ũndũ ũngĩ, no dalili ya mvua ni mawingu. President Ruto kahinda-inĩ ka mĩaka 2 abotete kudeliver 5% of the total promises. Next year campaign ciambie, 2027 general elections ciambie. So angĩkorwo ndarĩ aradeliver rĩrĩa rĩrĩa gũtakoretwo na huhu cia campaign, inarĩo campaign cioka, is he when he, is it when he's going to deliver? I don't think so. Na anybody else ndararikwa rocket science kuona ũndũ ũcio. Koguo niĩ nguga atĩrĩrĩ, if there is a magic he's going to do, angĩkorwo kwĩna magic egwĩka na ndiramĩona, no ũkorwo ayuthi nĩmekũgarũra meciria mao, no ũkorwo nĩ tũkũgarũra. No aba tũroka kũingĩra campaign mood 2026, tũtigarĩtie mĩeri kĩndũ 5. 2026 mambie kũthiũrũrũka gũkũ huhu, na nĩ mambĩtie nĩ barĩa matarĩ maramĩta campaign, maramĩta empowerment, kũrĩa mũndũ arathiĩ kũheo ciringi 64. Ngauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ wĩra ũngĩrutĩka Thĩinĩ wa campaign mood na ngĩroko ti wĩra ũkũrutĩka thĩinĩ wa campaign mood wa werũ ũkuona taka ithuĩ ta ayuthi tũngĩcenjia meciria maitũ surely. Wanjikũ, kwĩna mwĩhoko na Mwĩhoko President wĩho. William Ruto? Angĩtuonia ithuĩ atĩ no ende gũtũthikĩrĩria, Na oe mateta maya maitũ na anjie kũma implement, no twĩcirie kerĩ. Na kĩrĩa angĩhota gũtũteithia nakĩo nĩ atĩrĩrĩ, agerie ũrĩa agũtwehereria ĩno thĩna ũyũ ũratũrĩa wa kwaga mawĩra, tondũ seriously tũrathiĩ university, aciari aitũ marendia, makendia kinya properties ciao nĩgetha matũtware kũrĩa tũthiĩ tũgathome, No twacoka tũgoka twa graduate wa werũ ĩ, tũgoka ningĩ tũgakorwo gũtirĩ na mawĩra, na mawĩra marĩa meho rĩ, twaingĩra market-inĩ rĩ, tũretio 3 years of experience, na experience ĩrĩa tũrakorwo twĩnayo rĩ, nĩ internship ya mĩeri 3 wa werũ. Koguo na ithuĩ twĩ haha twĩ a youth rĩ, we are suffering. Ũndũ wa mbere nĩ ambe atũhe internship, na internship ĩyo ndĩgathiĩ thĩ wa mwaka ũmwe, Tondũ rĩrĩa onokorwo nĩ twaririicwo gũkũ job market-inĩ rĩ, tũgĩtie ũhoro wa 3 years of experience wa werũ rĩ, tũgũkorwo tũrutĩte kũ? Acio maratwĩtia 3 years matangĩtwandĩka nĩguo tũgĩe na experience ĩyo rĩ, Tũgũkorwo tũrutĩte kũ? Ũcoke ũtare atĩrĩrĩ, nĩ tũroka, nĩ tũrauma ma university, mũndũ athomete kuma mĩaka 4, mĩaka 5, that is theory, no nĩ marenda twĩke practical within 3 months, ũkorwo ũ practicete kĩrĩa kĩothe ũthomete within 5 years. Koguo maũndũ maya ma mbeũ njĩthĩ nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrorwo na ĩrorwo na njĩra ĩrĩa nene mũno mũno makĩria, tondũ we are suffering out here, we are really really suffering. Tũgĩũka ningĩ gũka nĩ kwanjia kinya mabiacara rĩ, twagĩte mawĩra, nĩ twaga mawĩra na tũgeciria atĩrĩrĩ, wa werũ nĩkĩ tũkĩingĩre in the business world, tũkĩre aciari aitũ kĩrĩa gĩothe kĩrĩa matigĩtie kĩnini matũhe nĩguo tũthiĩ harĩa business world tũkĩgerie kũrora ũrĩa tũkwanjia kwĩyethera irio. No rĩu ningĩ tuoka gũkũ kwanjia mabiacara ĩ, magoti namo marakorwo matũkũrĩire maitho, Matũkũrĩire maitho bwana wa werũ, in such a way that biacara ĩno within 2 months ĩrakorwo ĩgwĩte, tondũ ũkoretwo ũgakorwo kinya nĩ kanjũ kanjũ thaa ciothe nĩ mbia ĩragwĩtia, ĩyo nĩ county government nĩ ĩkũreheire tax, Na biacara ĩno nĩ kwĩyũkĩrĩria ũreyũkĩrĩria wĩ ta mũyuthi, Koguo nĩ magerie mũno, mangĩenda gũtũthikĩrĩria, Nĩ mete national dialogue, we are ready to talk to them, we are ready. Na ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ rĩ, tũkorwo twĩ ready atĩrĩrĩ, nĩ tũkũhota ona ithuĩ gwĩka atĩa, gũthikĩrĩria atongoria aya. Tũrathiĩ gũthikanĩrĩria, no tũtirathiĩ kuorotana. Tũtigathiĩ kuorotana nĩgetha twethe solution ya mathĩna marĩa ayuthi maragerera gũkũ nja, tondũ niĩ ndigũkũhenia bwana wa werũ, mathĩna nĩ maingĩ. Wathiĩ wauma gũkũ nja ũkore nĩ ũgũkora kinya andũ mararwara kinya depression, Tondũ mwana ũyũ wacoka wamwĩra atĩ acoke kwĩ mũciari, athiĩ akamwĩtie mbia cia capitation nĩguo athiĩ biacara, na mũciari o ũyũ nĩwe wendetie ng'ombe yake akamũtwara cukuru, mwana ũyũ nĩ agwĩtĩkĩra? Ũrakora kĩrĩa ayuthi aingĩ maraingĩrĩra maũndũ marĩa matabatiĩ. They are maraingĩrĩra drugs-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ solve. Eston, wa gĩtũngũrũ nĩ aigua mathabu maku ma IEBC na aroria atĩrĩrĩ, wa kuma kũrĩa Kũmũthai, ta morie atĩrĩrĩ, mebangĩte atĩa IEBC yanĩrĩra wĩyandĩkithia wa kura kwĩ ayuthi moe kura, na mabangĩte atĩa gũtiga maandamano tondũ mĩkora nĩ yaingĩrire maandamano-inĩ mao? Nyambe njuge o ũrĩa njugire hau gabere rĩ, bata witũ mũnene ona ti kĩama kĩrĩa tũgakorwo tũgĩtindĩka kana mũtongoria ũrĩa tũgakorwo tũgĩtindĩka, nĩ twĩyandĩkithie, tondũ kura itũ nĩyo thauti itũ, na nĩkĩo ndĩrageria kuga ayuthi no nginya tumĩre twĩyandĩkithie. Na kĩrĩa tũngĩhoya thirikari nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩte na mbere kĩ, gĩ technology, to nginya tũkorwo tũkĩhũthĩra njĩra iria twahũthagĩra tene. Thaa ici kwĩna kĩndũ ta blockchain kĩngĩhakikisha atĩ gĩthurano gĩtiraiywo. Nĩ metĩkĩre mbeũ njĩthĩ arĩa meyumĩrĩtie na, na njĩra icio cia mĩtandao cia gũtabania gĩthurano gĩkĩ. To nginya tũikarage twetereire mũndũ ũmwe atũtangathĩre gĩthurano kĩrĩa kũrĩa Bomas. Gĩthurano gĩkĩ no ũikare nyũmba gwaku na ũkĩrũmĩrĩre wĩ gwaku, tondũ ĩyo ĩkũgiria ũici ũyũ ũkoretwo kuo wa kura. Na mbeũ njĩthĩ matirĩ na ũnyihu wa ũgĩ, na nĩ njũĩ ona tuge maga gwĩka ũguo tũrenda rĩ, nĩ tũgathiĩ live polling station ici Nĩ tũgathiĩ live tũkorwo tũgĩbuata kura ici live, na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ twĩbangĩte ta mbeũ njĩthĩ, tũtikorio no tuka. Ta rĩu ũngĩrora gĩthurano gĩa 2022, I mean 2002, gĩacenjirio na last minute, na similarity nĩ ĩrĩkũ? Mageragia kũnina Moi era, na haha tũrageria kũnina era ĩhanaine na ya Moi, na gĩacenjirio nĩ kĩndũ kĩmwe. Moi, rĩrĩa Raila augire Kibaki tosha. Ũguo na youth nĩ matige kwĩrwo thaa ici twĩrei nũ ũramũtongoria. Aca, itua ritũ nĩ tũgatua harĩa 2027 twaturanĩra kura ici, tweyandĩkithie ithuothe rĩ, hau nĩho tũgatua itua nũ ũgatũtongoria twĩ ta mbeũ njĩthĩ. No thaa ici reke twĩbange, rekei tuoye kura. Arĩa maroya ibandĩ moye ibandĩ. Twakinya nĩ tuoye ibandĩ ithuothe na nĩ tũhakikisha o mũndũ ena kura yake rĩ, nĩ moke matũrie nũ ũratũtongoria, nĩ tũkamera. Nĩ gũkũragio na kĩũria kĩa ciama mũtirĩ. Ta rĩu Njoroge wa Trekondera kuma Eldoret nĩ ũria ũhoro wa kĩama. Nĩguo. Na no ndĩrona andũ makĩũria, mũtirona ta hena bata wa andũ ethĩ gũkorwo na kĩama kĩao kĩrĩa mekũhũthĩra gũtindĩka agenda yao? Reke ngũhe example. O ũrĩa ndauga, ndirenda magayanio na kĩama. Nĩ kuga atĩa? Ndĩrenda o mũndũ, okorwo wĩ DCP, ODM kana kũrĩa kũngĩ, push for the youth agenda. Agenda nĩ ĩmwe, na rĩrĩa kĩama gĩaku gĩkoya ũtongoria, nĩ ayuthi othe magateithĩka. Okorwo policy document ya kĩama gĩaku nĩ ĩgatũteithia. Niĩ ndĩ ta mũndũ kĩũmbe, niĩ nĩ nyitĩte itemi. What we need nĩ political participation ya ayuthi aya aitũ. Tũtige na nyamũ ĩyo twĩtaga voter apathy, ayuthi kuga niĩ ndigũikia kura. Nĩ tuonete atĩa atongoria arĩa tũrathura nĩo maugaga kana nĩ tũgũthoma kana tũtigũthoma, kana nĩ tũgũthiĩ thibitarĩ kana tũtigũthiĩ thibitarĩ. Na niĩ ndĩ mũndũ kĩũmbe, nĩ twanjĩtie kĩama gĩtagwo Kenya Ahadi Party ha mũndũ kĩũmbe, na nĩ niĩ deputy party leader. Arĩa angĩ nao rĩ, nĩ manyite itemi harĩa hothe marĩ. To nginya niĩ ndirenda kwĩra ayuthi othe moke Kenya Ahadi Party. That is the picture I'm trying to show you, tondũ ũtongoria ũyũ twĩragwo atĩ okorwo nĩ mũrenda thirikari njega no nginya mũingĩre DCP kana no nginya mũingĩre kũna. Nĩ tũĩ gũtirĩ kĩama gĩakaga cukuru, gũtirĩ kĩama kĩrĩ gĩaka bara. Bara ciakagwo nĩ atongoria, mũndũ kĩũmbe ũrĩa mwathura. Mwathura mũndũ mũru na mwamũthura na kĩama kĩrĩa kĩendetwo kũu, gũtirĩ wĩra akũruta. Ũguo tũtirenda siasa cia kĩama, tũrenda gũthura atongoria arĩa magatũtongoria wega na mahingie ciĩranĩro iria matwĩrĩire regardless of the party. Ũhoro ũyũ wa thuti tũtirenda. Ndĩrona Kabura akĩinia mũtwe. Ũrenda kuongerera atĩa nĩguo tũthiĩ break ya matemo ma mohoro? Ah, ngwendaga kuongerera ũguo iga tũtirarora kĩama kĩrĩa mũndũ agoka nakĩo. O toguo ngugĩte kĩambĩrĩria, tũrarora mũndũ wĩna courage na vision. Vision ĩrĩa mũndũ egũka nayo, ĩyo nĩyo ĩgũtũma tũkamũthura kana tũkamũgũithia. Na arĩa already me thirikari-inĩ, ũngĩkorwo ndatuonetie capability yake, tũtingĩhota kũmũthura, yeah. Good. Wamwĩra tũthiĩ break rĩ, Yes. nĩ ndĩcaragia andũ ethĩ arĩa megũka kũrũgamĩrĩra thirikari ndereti-inĩ ĩno. Ndĩrethire nginya ndĩrateithirio nĩ maabitha a gĩkĩro kĩa igũrũ mũno thingira-inĩ wa iregi, ndinona. Nĩ kuga gũtirĩ andũ ethĩ maranyita mbaru thirikari kana mangĩũka kũmĩarĩrĩria gĩikaro-inĩ ta gĩkĩ? Ah, hena ũritũ mũno na hena thoni nene mũno ona mũndũ agĩũka kũmĩarĩrĩria. Ndakwĩra, ithuĩ tũgĩka mĩrũrũngano itũ twetagia accountability. Gĩtũmi, thirikari ĩna mbeca, no instead ya kũrehe mbeca icio cirute wĩra, maroka na tokenism. Siasa cia tokenism nĩ thiru, na gũtirĩ mũjenzi ũrakenio nĩ tokenism. Maroka tũgaciria na tũkamera no mũkainũka. Gĩtũmi, ithuĩ tũraigana na tũkanĩrĩra tũrenda maendeleo na tũrenda nginya spaces, tondũ tũrĩ athomu, twĩna exposure. Koguo nĩ tũheo spaces thĩinĩ wa nginya ciama icio, nĩ tũheo spaces thĩinĩ wa thirikari. Ũgĩ ũcio twĩ naguo rĩ, tũke tũũrehe metha-inĩ. Nĩ tũkoretwo twĩ thĩinĩ wa menu for a very long time. Nĩ ithuĩ mahũthagĩra gwĩka mobilization, nĩ ithuĩ mahũthagĩra kuorganize their political parties, nĩ ithuĩ mahũthagĩra kũ-drive narratives thĩinĩ wa social media iria thirikari ĩkũhũthĩra. But gwakinya nĩ harĩa ũguo metha-inĩ kũ make those decisions, matitũheaga kanya. Na nĩkĩo tũraiga nĩ ihinda ritũ thaa ici tũheo kanya tũikarĩre metha icio, tũhote kwĩmĩkĩra decision, because we are 70% ya population ya Kenya. Good. Thank you. Nyitĩrĩra rĩciria rĩu, Mwendia na Wanjikũ, tũracokeria na inyuĩ wona twamba gũthomerwo matemo ma mohoro nĩ wa Karura wa Nyũta. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Afadhali nikufe njaa. Mama Olo, tiga hiyo ibu ndogo ndogo. Tutakula oh. Ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya Kabagara. Ndimuheire wa cabaci na wa ngima. Ũyũ naguo mũrutire kũ? Please, ndagĩka inya tu please. Ndagĩka inya peke yake, ndagĩka inya. Na wega wa Kabagara nĩ kũhĩa na ihenya. Kabagara ya ngima na ya cabaci nĩ ciehotanĩire. Kwa nini watupikia kwa ukali sio ya Kabagara wane? Imagine bwana, Kabagara ndio ukali. Anyanya, ngima ya Kabagara ingiatura, ningianuka na mwalewa. Itisha Kabagara. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cap, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. Kama gari hazipiti basi tunapita. Hatupitani miguu basi. Twendeni. Hakuna. Piga risasi. Hawatapiga. Hebu chukua nini? Hawatapiga. Sasa watu wanapiga. Piga. Unajua kabisa. Unajua kabisa. Sasa hiyo gari. Kwa nini? Muthabara wa atongoria a DCP kũhũrwo na ngasi ya gũita maithori nĩ borithi kĩgumo. President gũkararia Minister John Mbadi na kuga gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gĩtirathira. Araugire atĩrĩrĩ, orio nĩ thigari nĩkĩ gĩatũma ũrage mamu wanyu, nĩ kũrega kũnjĩra baba athiĩ akangaĩre indo. Nĩ tũmakĩte ũndũ ũcio, nĩ tũmakĩtie tondũ ona tũtirĩ tuona, tondũ ithuĩ ona gũkoma tũtikomete toro nĩ kũmaka, tondũ tũtirĩ tuona ũguo, tondũ gĩko kĩu ti gĩko kĩega thĩinĩ wa itũra kana society. Kamwana ka mĩaka 16 kũraga nyina thutha wake kwaga gũkera ithe mũgaciari nũ. Mwangi, nilikuwa nakupenda Mwangi. Mwangi, nilikuwa nakupenda sana. Hata Mungu wa mbinguni. Serikali yako. Itu rĩa kĩeha kũgũmĩra itũũra rĩa Rarĩ thutha wa kamwana ka mĩaka 14 kũrĩo nĩ hiti. Watu wameanza kuzikwa juu ya wengine, makaburi yamejaa, watu wanaanza kuchimbiwa kaburi juu ya kaburi lingine. Nafikiri katika desturi ya Kiafrika hiyo sio sawa. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ya ũrĩa kaburi ka Lang'ata mĩĩrĩ ĩrathikwo ĩna irima rĩmwe. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Hihi nĩkĩ kĩamũranagia cukuru cia Medical and Health Sciences cigakorwo ciĩhotanĩire kũmenyerera arutwo aitũ, mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ, gĩtĩo kũrĩ arutwo, kũrutithania wĩra na mũingĩ, oro ũndũ ũmwe na marĩhi mabacĩrĩre. Na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences ĩratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno Africa thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thĩka na Naikuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Itũra rĩrĩ rĩtagwo Rangaranga Girigiri na niĩ njĩtagwo Shiro wa GP CEO wa Ewama na ndĩna gĩkeno ngĩkũmenyithia atĩ nĩ twahingũra phase 5 gũkũ Girigiri. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 10 tu kuma Girigiri taũni, hakuhĩ na barabara ĩno ya gũthiĩ Mĩharatĩ. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 na warĩha cash nĩ 500,000 na installment nĩ 550,000. Gũkũ nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima na kwĩna maĩ. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Kitengela, Sagana, Matu, Manaja, Naivasha, Embu na Ibirikani. Tũhũrĩre thimũ oro rĩu 0720 76 9999, 0720 76 9999, kana tũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Nĩ twaingĩra ikereka-inĩ rĩa mũthia. Andũ arĩa othe maratwĩrorera kũrĩa YouTube, ngatho cia mwanya. Ndĩrona Joe Thotho, Paminas Mũhĩa. Ndĩrarora kĩũria gĩkũrĩtio, ngwĩciria nĩ mũndũ wĩtagwo Francis Githae YouTube. Francis Githae ekũragia atĩrĩrĩ, mbere ya tũturanĩirie ndereti harĩa tũkũmĩkinyĩtie, no Francis Githae YouTube aroria atĩrĩrĩ, inyuĩ mũronekana mwĩna kayũ kanene rĩ, mũtironekana ta na harĩa mbere mũkagũrwo mũhane ta mwendia mũrurumo na mwarahũko wa andũ ethĩ ta ũrĩa tuonire na arĩa matongoragia mũrurumo wa mwaka wa 2024. Thengiũ mũno. Kĩũria kĩu ni nguga atĩrĩrĩ, ndigwĩciria ni no ngũrĩke mbeca na ni kĩndũ kĩrĩa ingĩka kĩnene at the moment kana kabinda kau gakinya ni one, kuensure ayuthi othe, gwĩka campaign ya ayuthi othe maregister ta voters either ni through social media kana door to door kana through CBOs, community based organizations, tubote gwĩka campaign ĩyo nigetha ayuthi maregister no meke atĩa makorwe na mũgambo. Koguo maũndũ ma kũgũrwo mbeca ndigwĩciria it is ndigwĩciria ni no ngũrĩke mbia. Good. Kĩu kiuma kĩũria kĩa Francis, tũthiĩ na mbere na ndereti. Way forward. Way forward. Okay, way forward. O ta ũguo nyuma njugĩte, no nginya tũ ensure ayuthi othe nĩ maregister ta aikia a kura. Number 2, to demand tũtegũtĩraga kũ demand accountability kwĩ thirikari tondũ mbeca nĩ citũ, nĩ taxes citũ, twĩna right ya kũ demand accountability, twĩna right ya kũria atĩrĩrĩ 44 billion iria iraga kwĩ e-citizen ithiĩte kũ, nũ acioete, ciĩkĩte atĩa. Ũndũ ũcio ũngĩ, my sister augire atĩrĩrĩ, no nginya tũkorwo on the table, because if you are not on the table you are in the menu. Na no nginya tuoe roles cia leadership. Angĩkorwo nĩ kũrũgama ayuthi nĩ tũgĩre itĩ icio kuma kwĩ MCA all the way up, tũthiĩ tũgĩre itĩ icio nĩgetha tũkorwe metha-inĩ ya decision making. Na twakorwo thĩinĩ wa metha-inĩ ya decision making nĩ tũkũbota kũreta decisions iria igũteithia ayuthi na iteithie wananchi kwa jumla. Alafu na bado na tukorwe watchdog. Ndĩrauga atĩa kuga tukorwe watchdog, kũthi kũregister kura, kũthi kuoya kũregister ta mũbũri wa kura, ta mũikia wa kura, na kũthi gwikia kura nĩ ũndũ tofauti na gũkorwo watchdog. Korwo bau igĩtarwo nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, mũyuthi ũrĩa tũrebokete nĩ aiyo kĩthurano gĩake, kura ciake nĩ ciaiyo ĩ, kana agwa in a sincere way. Kwoguo ni no nyende kwĩra Ayuthi wakati rĩrĩa kabinda kau karĩkinya, ithuothe tukumĩra tukarejista ta aikia a kura. Na wa mũico, ithuĩ ayuthi nĩtũkenagio mũno nĩ mbeca nini kuma kwĩ ateti. Ũkona mũteti oka akũve ciringi 200, akwĩra atĩrĩrĩ, "Nimenunua kura yako." Yani nĩ njĩra ya kũgũra kura yaku. Ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere mũndũ ũyũ aingĩra ĩgakorwo gwĩcokeria mbeca ciake. Koguo ni no nyende kwĩra ayuthi na Akenya, tũtikarore nũ aroka ena kamanji kakambia agakũve. Tũrore ideas cia mũndũ ũcio, tũrore morals na history ya mũndũ ũcio, then from there to make a wise decision. Good. Wanjikũ, na kĩu kĩũria rĩ, ona ndĩrona gĩũkĩte mũno, ona ndĩrona no kiumĩte rũthage kũrĩa Nairutia, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Andũ makĩũria ndagĩka ya mũthio, tondũ ateti nĩ tũmoĩ, nĩ moĩ kũhũthĩra mbeca kũhurunja nginya kĩoneki kĩanyu kĩrĩa mwĩnakĩo gĩa ũtongoria mwega. Ndagĩka ya mũthia mũtirona ta mbeca ikahũthĩrwo na cimũhurunje? Nguga atĩrĩrĩ, Wawerũ, tũngĩaga gwĩbanga na tũngĩaga gũcokanĩrĩra na tũngĩaga gũkorwo na matanya marĩa tũrenda kũrĩa gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩa 2027, ona twaga gũkahota kũgũrwo, no twaga gũkahota kuma tũtarĩ na kĩndũ. Ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩbanga kuma thaa ici rĩ, nĩ ũrĩa ona ithuĩ tũgakorwo, nĩ ũrĩa tũgakorwo included thĩinĩ wa itĩ iria cigakorwo ho mwena ũrĩkũ. Na at this point ndirona ta kĩama kĩa ithuĩ ayuthi gĩngĩtũteithia at this point. Ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka wa werũ rĩ, nĩ ithuĩ twĩ integrate in the existing chamas or political parties, tũingĩre kũu thĩinĩ, tũthiĩ tũ negotiate na acio me kũu na tũneo kĩrĩa kĩrĩa what is rightfully ours. Angĩkorwo nĩ kũ negotiate, they are, of course nĩ tũkarũgama elective seats, no nĩ gũkoragwo na nomination seats. Itĩ icio tũgerie kũ negotiate na tũgerie kuona ũrĩa tũkũingĩra na njĩra nene mũno kũrĩa bunge-inĩ, okorwo nĩ county assembly na okorwo nĩ national assembly. Ũndũ ũngĩ, tondũ tũrĩ aingĩ, tũtirenda tũ put atĩ twĩyohe na kĩama gĩa ya yuthi, tũige matumbĩ maitũ thĩinĩ wa kĩondo kĩmwe, tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩyoha. Koguo tũngĩthiĩ tũingĩre ciama-inĩ ici existing rĩ, nĩ tũgwĩkora twĩna namba nene mũno kũrĩa bunge-inĩ, na nĩ gũkorwo ĩgũtũteithia mũno nĩ ũndũ wa policy making ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithia ayuthi arĩa aya me gũkũ nja. Koguo bwana Wawerũ rĩ, twagĩrĩirwo nĩ tũikare nĩ twĩcokanĩrĩrie meciria twĩ ta ayuthi, tũtigakorwo atĩ tũrathiĩ na mũrurumo na tũrathiĩ tũtakũmenya ũrĩa tũreka na tũrabuatana tũtarĩ na policies. Tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna matanya marĩa tũrenda kĩ kuma kũrĩ andũ aya, tondũ kwaria ma Wawerũ rĩ, tũtikinyĩte kiwango gĩa kwĩthondekera ithuĩ kĩama gitũ. Ũndũ wa mbere nĩ tondũ wa rĩrĩ, tũtirĩ na resources cia gũthondeka kĩama gitũ, tũtirĩ ningĩ na know-how ya ũrĩa ciama ici ciranaga. Ũndũ ũrĩa tũngĩgĩa ũgĩ ũyũ naguo rĩ, nĩ kũingĩra ciama-inĩ ici na tũkorwo twĩ active participants, twende kũmenya atĩrĩrĩ, ciama ici mũranaga atĩa, cirutaga atĩa wĩra kũrĩa National Assembly. To ithuĩ tũtirĩ twaingĩra rĩ, tũngĩnominĩtwo tũingĩre rĩ, tũgũkorwo tũngĩinĩte knowledge ya ũrĩa kũrĩa National Assembly kũrutaga wĩra, policies ici ciandĩkagwo atĩa. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, policies icio no tũthondeke na tũgerie gwĩka atĩa, tũgerie gwĩteithia. Ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ twagĩrĩirwo kũrũĩrĩra itĩ nyingĩ ona thĩinĩ kinya wa national government, tũgakorwo tũkiuga nĩma tũtirĩ na we do not have the tũtirĩ na takwa tũtirĩ na experience ta ũrĩa arĩa marũgamĩrĩra ma CS, arĩa marũgamĩrĩire itĩ icio inene menayo. No ũguo no onokorwo tũtirĩ na experience, tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtengwo, twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩnachwo nĩguo na ithuĩ tũgĩe na experience ĩyo. Angĩkorwo nĩ itĩ icio cia CS rĩ, na nĩ ministries rĩ, tũgakorwo tũkiuga atĩrĩrĩ Tũkorwo tũkĩheo kanya ga kũingĩra ministry-inĩ icio nĩguo ona arĩa angĩ me igũrũ acio mena experience makĩruta wĩra rĩ, ona ithuĩ twĩ haha thĩ rĩ, nĩ tũrathiĩ tũkĩonaga ũrĩa mararuta wĩra, na nĩ tũrathiĩ ona ithuĩ tũkĩgainaga knowledge ya ũrĩa wĩra ũcio ũrutaga, na tũkahota kũingĩrana na system ĩyo yothe. Wanjikũ. Yeah. President William Ruto, kĩhoto mwanya na fitina mwanya, nĩ ũmwe wa atongoria arĩa metĩkĩtie ũtongoria wa andũ ethĩ, na ndĩramũtuĩra cira na ũrĩa anyitire andũ aingĩ nĩ makoragwo na thĩna na ũrĩa atongoririe nominations cia kĩama kĩa Jubilee mwaka-inĩ wa 2017, no nĩ arehire andũ aingĩ ethĩ thĩinĩ wa kĩharo gĩa ũteti, na andũ acio ĩ nĩo mwĩna thĩna nao kahinda-inĩ gaka. Rĩu kĩũria gĩkaingĩra, inyuĩ mũgakorwo na ũtiganu ũrĩkũ na arĩa ethĩ me iturwa-inĩ kahinda-inĩ gaka? Thĩna mũnene ndikuona tarĩ arĩa manominĩtĩtwo me ta yuthi, tondũ ona angĩkorwo nĩ anominĩtĩte ayuthi acio maingĩre kũu itĩ-inĩ rĩ, ona icio itĩ tũrarũĩrĩra rĩ, citigũ andũ arĩa matigwo nja nĩo arĩa aingĩ matarĩ na mawĩra. No tũnominĩtwo ona andũ ta 1,000, no andũ arĩa matigwo gũkũ nja rĩ, nĩo arĩa aingĩ. Tũtingĩiganĩra ithuothe thĩinĩ wa those corporate jobs. Koguo ũndũ ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩka rĩ, ti ku of course nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩtũnominate itĩ-inĩ icio cia thirikari-inĩ, no ndakandwell mũno na icio, tondũ icio nĩ a very little fraction ya ayuthi arĩa me gũkũ nja. Agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, aya angĩ ndatiga gũkũ nja rĩ, ngũmateithia atĩa? Na no atũteithie na athondeke kana atũingĩranie na what do I say, ta rĩu mwena wa biashara, akorwo akĩra ayuthi atĩrĩrĩ, no mũingĩre mwena wa biashara onokorwo ndirĩ na corporate jobs, no nĩ ngũmũivĩra what we call tax for about 2 years. Nĩ after 2 years wahota gũthondeka biashara yaku ĩ, ũkorwo ũkĩanjia gwĩka atĩa? Kũrĩha tax. Eston, inyuĩ mũngĩheo iturwa cia ũtongoria, mũngĩkorwo na ũtiganu ũrĩkũ na arĩa President William Ruto aingĩranirie nao wabici-inĩ 2017 na nĩo mwĩna thĩna nao ũmũthĩ? Nyambe njuge atĩrĩrĩ, ũtiganu mũnene ũrĩa ũgakorwo ho nĩ atĩ tũtigeka siasa icio ũraigua cia ciama, tondũ siasa ici ũraigua cia ciama ũrĩa ciĩkaga nĩ kũhatĩka mũno mbeũ njĩthĩ, tondũ andũ arĩa mena icoka financial muscle nĩo mahotaga kũheo tigiti ũyũ wa ciama, na nĩkĩo ndĩrauga mũno ta mbeũ njĩthĩ tũregane na siasa cia kĩama, tondũ ũngĩkaga tigiti wa kĩama kĩrĩa kĩraria kũu we nĩ worĩra. Ndĩrahoya ayuthi atĩa mwĩyumĩrie mũrũgame itĩ ici, rĩu nĩ ikinya rĩa mbere, tondũ twauga nĩ tũrenda kũrehe ũgarũrũku na tũtirarũgama itĩ ici, nũ ũkoya itĩ ici. Niĩ ndĩ mũndũ kĩũmbe nĩ ndarũgamire 2022 Laikipia West gĩtĩ kĩa mbunge, na kĩrĩa ingiuga kĩangũithirie rĩ, nĩ ayuthi acio 8 milioni mataumire gũikia kura, na nĩo ndĩrahoya makeyumĩria, meyandĩkithie makeyumĩria gũikia kura. Ndegane na mũhwa ũcio wa atĩ tũtirĩ na ũhoti wa gũthondeka ciama. Rĩrĩa tũrore mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere, ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ twĩ ta ayuthi, twĩna ũrũmwe witũ na tũngĩnyitana o ũrĩa aguka makire macukuru na makanitha na mbia ciao, matietereire atĩ thirikari ĩmahe mbia kana andũ mena mbia mamahe. Wa ciringi wa Kĩng'otore na wa Ndururu manyitanire magĩaka cukuru, magĩaka kanitha. O ũguo ithuĩ tũranyitanire Kenya Ahadi Party ayuthi wa ciringi wa Kĩng'otore na tũrahota kũhingũra kĩama gitũ rĩ, ngwĩciria mũyuthi wothe harĩa arĩ tũngĩnyitana no tũhote gũthondeka ciama citũ, tondũ kĩrĩa kĩngĩtũma njĩre ayuthi metheme na ciama ici cia tene nĩkĩ, ona kĩngĩkwo kĩndũ gĩtagwo rebranding, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhaka bunda rangi ĩtuĩke mbarathi kana wambũi mĩrĩndũ, tondũ atongoria arĩa makoretwo kuo makoretwo makĩhatĩka ayuthi, na gũtirĩ kĩndũ gĩgũtũma macenjie thaa ici atĩ matige kũhatĩka ayuthi. Kĩrĩa magwĩka nĩ matuonie atĩ me hamwe na ithuĩ, no maiyũkie itĩ ici rĩ, matũikie kando ũrĩa matũire matũikĩtie kando. Na kuga atĩ tũtirĩ na experience rĩ, kĩndũ kĩrĩa twĩna kĩo gĩkĩrĩte experience nĩ access to information, tondũ no tũrakinyĩrwo nĩ nĩ information harĩa hothe arĩa, tondũ twĩna mitandao. Na kĩrĩa experience ĩtuonetie nĩ kĩ, andũ aya mena experience nĩ maremetwo nĩ wĩra. Kũu nĩ kuga prerequisite ya ũtongoria ti experience, tondũ angĩkorwo nĩ tũramaruta na mena experience nĩ kuga nĩ maremetwo na experience yao, nĩ maremetwo nĩ kũruta wĩra. Na kĩgũta nĩ kĩgũta ona kĩna experience. Kaba ũthure mũndũ mũgĩ, mũndũ mũndũ wĩna energy na mũndũ ũtarĩ mũgũta na ndarĩ na experience, kũrĩ gũthura kĩgũta kĩna experience. Good, Tabura. Na ũgĩcokia kĩu, ũcokerie andũ arĩa othe maroria atĩrĩrĩ, inyuĩ mwakinya harĩa mũgakorwo na ũtiganu ũrĩkũ, especially na kahinda-inĩ gaka ona wathikĩrĩria atumia aingĩ ethĩ rĩ, Maroiga mena thĩna na atumia arĩa me iturwa-inĩ. So inyuĩ mwĩta airĩtu, mwĩta atumia, mwaheo iturwa ici cia ũtongoria, mũgakorwo na ũtiganu ũrĩkũ na atumia arĩa me iturwa-inĩ kahinda-inĩ gaka na airĩtu arĩa mathukĩirwo iturwa ici? Reke nyambe ngũcokerie ngwĩre atĩrĩrĩ, kaingĩ andũ arĩa manominĩtagwo kana andũ maheagwo spaces icio atĩ mathiĩ gũtũrũgamĩrĩra makoragwo marĩ andũ me ngunda ngũtũme, ke ndĩmete ngunda ngũtũme cia atongoria, andũ arĩa already mamathomithĩtie the old system ya ũtongoria. No mũndũ ũrĩa independent minded ndathuragwo, ona ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa space icio matingĩgũthurĩra. Tondũ kũrĩa gwitũ Murang'a twĩna mwanake wĩtagwo Kĩbugi wa Ihĩ wa kuma constituency ĩtagwo Kĩgumo. Kĩbugi akoretwo akĩmenta young boys na nĩkĩo etagwo Kĩbugi wa Ihĩ, na nĩ arĩ thĩinĩ wa ballot 2022 no ndahotire gũthurwo na ndaheirwo space ona ĩmwe ona kũingĩra thĩinĩ wa onokorwo nĩ county assembly athiĩ agĩteithie kũ make those policies kana kũrũgamĩrĩrwo na youth. Na kaũndũ kau akoretwo nako onagwa no athiĩ na mbere na kũ-mentor young boys. Ngakiuga atĩ andũ arĩa maheagwo itĩ icio nĩ andũ arĩa already ma brainwashetwo thĩinĩ wa the old system. Na thaa ici ũngĩrora mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩyumĩrĩtie thaa ici, na hau nĩho ona atongoria arĩa marahũthĩra the old system maragwa mathabu. Tũkoretwo twĩ very consistent na tũtiragũrwo, tondũ angĩkorwo twarĩ a kũgũrwo tũngĩagũrĩtwo tene, tondũ ti hĩndĩ twakiumĩra thĩinĩ wa limelight, tũkoretwo thĩinĩ wa limelight-inĩ, no tondũ nĩ tũrũgamaga na meciria maitũ matingĩtwenda. Yeah. Mwendia. Yes. Na nĩ ndĩraigua andũ ta Kabura nĩ aragweta mũno atongoria Murang'a. Ndirĩ ndĩraigua Laikipia mũgwetete mũndũ ona ũmwe, Kĩrĩnyaga mũndũ ona ũmwe, Kiambu mũndũ ona ũmwe. Nĩ kuga kaunti ici tũtirĩ na atongoria a gũtũmenta kana tũtirĩ na mĩhiano mĩega ya ũtongoria gĩtau-inĩ gĩa gatagatĩ? Aa, Kĩrĩnyaga twĩna atongoria ega mũno. Ta rĩu Kamau wa Mũrango nĩ tuonaga atĩrĩrĩ, akĩthiĩ agĩtetera arĩmi, nĩ atetagĩra ayuthi, a gaceri nĩ mekaga o ũguo, a mathenge, yani nĩ aingĩ. No njuge thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga ĩ, kwingĩra nĩ kĩrĩa siasa. Ũngĩrora trend ya andũ acio ndagweta nĩ atongoria anini, atongoria mbeũ njĩthĩ o ta ithuĩ. Ngauga atĩa? They are there to mentor us. Nĩ maratũmenta, koguo Kĩrĩnyaga nĩ tũrakorwo mentored. On the issue ya iria uma ũrĩtie my sister aba atĩ tũngĩingĩra ĩ kana mũyuthi angĩingĩra ĩ, twĩna ma ndagakorwo mũndũ wa ndagacenjia akorwo nĩ mũndũ wa kũgũrĩka. Niĩ njuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũyuthi ena goodwill ya ayuthi arĩa angĩ ndangĩgũrĩka, no angĩkorwo aingĩrĩte kana akaingĩra nĩgetha vandũ va gũteithia mũingĩ eteithie we mwene, no akagũrĩka. Na nĩ tuonete ũguo. Ngũkũbe example na a past event kũrĩa tuonire atongoria amwe a yuthi makĩgũrwo na magĩkorwo atĩ nĩ mekũingĩra mwena wa thirikari na matige angĩ nja, maybe because nĩ mabewa small tokens. Koguo mũtongoria yuthi ena goodwill ndangĩgũrĩka, no mũtongoria yuthi ona akorwo mũnini ona akorwo yuthi atĩa atena goodwill no nginya akagũrwo. Good. Wanjikũ, nĩguo tũhũre raundi ya mũico ya gũtiriha gĩbindi. We kau gakũgũrĩka no gakinye handũ kahũthĩrwo na kamũharaganie? Ndikuona ta kangĩhũthĩka, na angĩkorwo no matanye gũkahũthĩra rĩ, ndikuona ũrĩa ithuĩ tũngĩhota kũingĩrana nao. Ithuĩ ũrĩa tũrenda tugĩte tũtikũgũrĩka na tũgũcagũra Na tũtigũcweo na emotions atĩ nĩguo twakinya harĩa 2027 tũkahũthĩra emotions gũcagũrana. Tũgathiĩ na logic na facts harĩa ballot box-inĩ. Okorwo we wĩ mũtongoria, wĩ MP, wĩ women rep, ũrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa governor, tũrenda ũke ũtwĩre atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo tũrakũhete rĩ ya gũtũtongoria rĩ, ũratwĩkĩire atĩa? Na it is so unfortunate tatĩ atongoria aya arĩa tũhete tũmahete hinya na makaheo hinya nĩ gatiba wa gũthiĩ kũrĩa bunge, wĩra wao nĩ kũ represent na kũ litigate, kũ represent na kũ litigate, atĩ nĩ mahetwo hinya nĩ gatiba kũgarũra watho kana gũthondeka policies iria cigũka ithuĩ citũteithie na citwehererie mathĩna marĩa twĩnamo. No the most unfortunate thing nĩ atĩrĩrĩ, tũkĩrĩra na nĩo magĩrĩirwo nĩ gũtũteithia, nĩo tũcagũrĩte mathi matũteithie, nao maroka gũtũjoin na ithuĩ tũrĩre tũgakĩrigwo tũkĩrore nako. Ndĩrenda rĩu tũhũre sekondi thate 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 kiugo kĩa mũthia, na nĩ mwakenia mũno senior citizen Esau Kioni na Kinuthia wa Mwangi ũrĩa warĩ chairperson wa Transition Authority. Twambĩrĩrie na sekondi thate thate kiugo kĩa mũthia. Nĩ ngatho mũno. Niĩ ngũhoya ayuthi othe tũke hamwe tũthikanĩrĩrie twaranĩrie, tondũ nĩ ũririe kĩũria gĩa bata mũno. Nĩkĩĩ gĩtũmire wetha ayuthi arĩa maranyita thirikari mbaru moke marie tabarĩra ĩno maga na maga biũ? Ti atĩ matirĩ ho, meho, no nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkuo Kenya kĩretwo political intolerance, na nĩ ũndũ wĩho twagĩrĩirwo kũũnina biũ, tondũ niĩ ndĩ ta mũyuthi nĩma harĩa tũkinyĩte niĩ nĩ ndĩrenda Ruto athiĩ na athiĩ biũ na ndakarore thutha, no nĩ ndĩrenda tũtigĩre bũrũri witũ. Tondũ ndĩrauga ũguo nĩkĩ? Tũrauga Ruto ndarathikĩrĩria, no ithuĩ enyewe kwa enyewe tũtirathikanĩrĩria. Atĩ wagweta thirikari ũkahũrwo rithathi, wagweta mũng'ethanĩro ũkahũrwo ihiga. Ndĩrenda twĩbundithie kwaranĩria, na nĩkĩo ndĩrenda tũthondeke Joint Opinion Youth Assembly. Ndĩrenda kũmenya kana wĩ mũyuthi wa thirikari-inĩ kana wa mũng'ethanĩro, tũke twaranĩrie, tondũ mathĩna ma yuthi nĩ mamwe. Atĩ ona arĩa me thirikari-inĩ matindĩke agenda ya yuthi, tondũ gũtirĩ mathĩna ma ayuthi me thirikari-inĩ na arĩa me mũng'ethanĩro. Na rithathi ĩngiuma hau mũcinga-inĩ ĩrathũkio atĩ mwĩ maandamano-inĩ, ĩkore ũkĩanĩka nguo, ndĩrendaga kũmenya kana wĩ wa one term kana wĩ wa two term, ĩgũtuaga no term tondũ ndũgathurana. Ũguo niĩ ngũhoya yuthi tũke hamwe na arĩa marenda kũrũĩra itĩ marũĩre itĩ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ atongoria ũmũthĩ na rũciũ, na niĩ nĩ ngarũĩra kĩa Laikipia West constituency. Nĩ ngatho mũno. Kabura. Yes. Kiugo kĩa mũthia. Niĩ hakwa ingĩra wanarika, reke ũingĩ witũ ũkorwo nĩguo hinya witũ, reke tũtige kũhũthĩrwo nĩ ateti ũrĩa gũtagĩrĩire. O harĩa ũrĩ, whether wĩ thĩinĩ wa Limelight kana ndũrĩ thĩinĩ wa Limelight, nyita itemi harĩa ũrĩ, korwo ũkĩ educate andũ o harĩa ũrĩ, whether wĩ macamba-inĩ kana wĩ thĩinĩ wa formal sector, nyitĩrĩra mũndũ ũroneka nĩ arona gabere, mũnyitĩrĩre, mũreke harĩa akũhota gũtindĩka agenda cianyu atindĩke. Wa kerĩ, reke twoe ikinya rĩa gũthomithia ona aciari aitũ bata wa gũthura atongoria arĩa mena arĩa development oriented, kana andũ arĩa mendete ũtongoria kana gũtwarithia wa na mbere wa matũra, tondũ ĩyo noyo ĩngĩhota gũkũa Kenya. Na twathũkia Kenya itũ ũmũthĩ ũyũ, twathũkia nginya rũciũ rwitũ, na tworaga Kenya ya ũmũthĩ, tworaga nginya Kenya ya rũciũ. Mwendia. Kĩndũ niĩ my party shot nĩ atĩ thirikari nĩ twarĩtie mũno, na kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ thirikari gwĩka maũndũ macio tũkoretwo tũkiuga, tondũ nĩ tugire maũndũ ma gũtiga abduction, gũtiga kũraga ayuthi arĩa marakaya kana arĩa mareka arĩa mara demonstrate, which is their constitution right. Tukuga atĩrĩrĩ, corruption nĩ njũru. Tukuga atĩrĩrĩ, let the systems work. Angĩkorwo nĩ SHA, kerute wĩra, tutena thĩna. Kama inafanya kazi, wacha ifanye kazi. Angĩkorwo, because kĩndũ njĩtĩkĩtie nĩ atĩ tutena bũrũri ũngĩ tiga Kenya. Koguo niĩ na nyongerere kaũndũ, njuge atĩrĩrĩ, niĩ tiga nĩ barĩa ndĩtarĩ na ũhoti, no ndĩngĩ mũtongoria wa bũrũri, tondũ ayuthi tũrakaya mũno mũno tondũ wa kiugo mawĩra. Ingiuga kambuni ciothe cia thĩ vandu o kambuni ya ruma ndĩmĩ exempt from tax miaka ĩrĩ, Nigetha yoka within those 2 years employment ye mabe ithuĩ ayuthi. Then from there now employment igukorwa in one way or the other solved. Wanjikũ tũtirĩra gĩbindi. Ngũtirihana atĩrĩrĩ wa werũ, ithuĩ twĩ ta ayuthi rĩ, tũkorwo tũkĩmenya atĩ twĩna bũrũri twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩgitĩra, na atongoria aya ĩ tũmeterere harĩa 2027 tondũ harĩa nĩho hinya witũ ũrĩ, na tũkaumĩra tumĩre na tumĩre nĩgetha tũgathiĩ tũcagũrane na tũcagũre atongoria arĩa maga serve our interest, na to gũ serve our interest magakorwo magĩ serve realistic interest, ti moke matwĩre maheni kana moke matwĩre maũndũ tũramenya wega matingĩhingĩka tũcoke tũthiĩ tũmacagũre. Nĩ tũmete tũikare thĩ nao matwĩre atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ watwĩra nĩ ũgatwĩkĩra rĩ, ũgaũhingia atĩa, twerethere ũrĩa ũkaũhingia, to gũtwĩra nĩ ũgatũcreatĩra mawĩra na ndũratwĩra ũrĩa ũgatũcreatĩra. Wanjikũ wa Karoki, mwendia wa Kariũki, Eston Maina na Rose Kabura, ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ. Nawe mũthikĩrĩria na mwĩroreri, ngatho cia mwanya nginyagia kiumia twerekeire. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega handũ-inĩ handũ rĩothe twanyitanĩra nao gũkũrehera ũmemerekia ũyũ tũgĩtongorio nĩ Karo wa nyina wa Besi kũrĩa YouTube. Prefect ũmũthĩ auma Winnie Kimani wa Mũngai. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Magĩũka na mũtu mũtheri. Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice, thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Chaburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena mburoti. Wakuona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora na ũguo kũrĩ, ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na tamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndwakĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau, na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩ o kũu, na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway, na thogora nĩ 160,000. Ĩni, njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Atĩrĩrĩ wathiĩ mũna kubai, ĩyo nĩ ngondoro ĩgũkinywo nĩ ndai na mwĩthĩiniĩ na ĩgatigwo ĩrũgamĩte. Ngai, ndĩrĩ ũndũ eka. Ndĩrĩ ũndũ eka. Ona ĩgaretwo igũrũ nĩ kagogo, na nĩ kagogo karetwo nĩ generation icio. Generation ithatũ. Gĩkondoro gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Gĩkĩ kĩretwo Pacific Mattress kuma Modern Furniture Pacific. O arĩa maturaga itĩ. Kaĩ kũrĩ angĩ. Na kĩraturĩrwo gũkũ na pocket spring. Pocket springs nĩ irĩkũ nacio? Ndigũgĩkuonia. Ĩ nĩ ũkũigua pocket spring. Ĩti wĩyo. Kũhũtha kũhũtha na mĩaka waigana igana. 7. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra mburoti, ririkana mbeca icio ciaku Ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care, tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. Kama gari hazipiti basi tunapita. Hatupitani miguu basi. Eh, twendeni. Hakuna. Ah, piga risasi. Hawatapiga. Hebu chukua nini? Hawatapiga. Nataka watu wanapiga. Tunawajua kabisa. Tunawajua kabisa. Sasa hiyo gari. Kwa nini? Muthabara wa atongoria a DCP kũhũrwo na ngasi ya gũita maithori nĩ borithi kĩgumo. President gũkararia Minister John Mbadi na kuga gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gĩtirathira. Araugire atĩrĩrĩ, orio nĩ thigari nĩkĩ gĩatũma ũrage mamu wanyu, nĩ kũrega kũnjĩra baba athiĩ akangaĩre indo. Nĩ tũmakĩte ũndũ ũcio, nĩ tũmakĩte tondũ ona tũtirĩ tuona, tondũ ithuĩ ona gũkoma tũtitukomete toro nĩ kũmaka, tondũ tũtirĩ tuona ũguo, tondũ gĩko kĩu ti gĩko kĩega thĩinĩ wa itũra kana society. Kamwana ka mĩaka 16 kũraga nyina thutha wake kwaga gũkera ithe mũgaciari nũ. Mwangi, nilikuwa nakupenda Mwangi. Mwangi, nilikuwa nakupenda sana. Hata Mungu wa mbinguni. Serikali yako. Itu rĩa kĩeha kũgũmĩra itũũra rĩa Rarĩ thutha wa kamwana ka mĩaka 14 kũrĩo nĩ hiti. Watu wameanza kuzikwa juu ya wengine, makaburi yamejaa, watu wanaanza kuchimbiwa kaburi juu ya kaburi lingine. Nafikiri katika desturi ya Kiafrika hiyo sio sawa. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ya ũrĩa kaburi ka Lang'ata mĩĩrĩ ĩrathikwo ĩna irima rĩmwe. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV nĩ gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Mwĩhoko wakwa ũrĩ gũtinda thayũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyũtũ, na rĩu njĩtĩkĩria ngũthomere mohoro ta ũrĩa marakinyĩra metha itũ ya mohoro. Nake ũrĩa ũratũteithĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy wa Irimũ. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ atongoria a kĩama kĩa DCP nĩ matharĩkĩirwo na gas ya gwĩta maithori nĩ maabitha a borithi mwena wa Gonda Kĩgumo Mũrang'a, na amwe ao matharĩkĩirwo nĩ nyanake cigwĩthaĩte na mĩũthĩ makĩenda kwarĩria mũingĩ thutha wa igongona rĩa kanitha. Atongoria aya mekumĩte kanitha-inĩ wa AIPCA Kahuro igongona rĩa kiumia, no matharĩkĩrwo na ngari imwe cia atongoria aya ciahũrwo na mahiga nyuguto. Karega wa Mbuthia nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Nĩ nyanake ciĩthaĩte na mĩũthĩ ciumĩtwo thutha nĩ maabitha a borithi magĩikagia ndogo ya gũita maithori. Ikundi ici igĩrĩ inyitanĩire kũhamũrithia Atongoria a kĩama kĩa DCP mwena wa Ngoda, Kĩgumo, kaunti ya Murang'a. Atongoria aya mekwambĩte kũgĩa na njikaikanio ya mĩario gatagatĩ kao na maabitha a borithi arĩa megũithaĩte na indo cia mbara. Atongoria aya mekwendaga kũmenya nũ ũtũmĩte maabitha acio kũmagagia, no nao maabitha acio makiuga nĩ watho marakinyanĩria. Ngurutano ĩno ĩrerĩkana kũgĩa igũrũ thutha wa borithi kũgiria atongoria aya kwarĩria mũingĩ itũũra-inĩ rĩu rĩa Ngoda. Macũngĩrĩrio ma nditimũrano ĩno nĩ andũ kũgurara, ngari cia atongoria aya cikĩhũrwo mahiga nyuguto hamwe na ũthũkangia wa indo. Niĩ ngari yakwa ĩhũrĩtwo rithathi igĩrĩ na rithathi ũngĩona ngari yakwa ĩhũrĩtwo haha mwena-inĩ mũnyaka nĩ tondũ ngari ĩyo nĩ gũthiĩ ũthiaga ko ngari yuma stationary nĩ niĩ makũrorete na tũtirĩ ũndũ tũgwĩra ti kũingĩria guoya tũtige twarie ũguo tũraria tũtige kuga ũguo tũrauga tondũ nĩ ratũtũmĩra mũno tondũ akorwo rĩu thigari citũ irathwo nĩ ateti ithuĩ nĩ tũgũgĩthira no Ngai ũngĩtũteithia na igoti rĩu rĩũke matuĩrie mone ũrĩa kũrathiĩ. Atongoria aya mekumĩte igongona-inĩ rĩa kanitha kanitha-inĩ wa AIPC Christ the King Church Kahuro kũrĩa mathiĩte na mbere gũkũmithia thirikari. Mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua ũrĩa ũrĩ icera-inĩ bũrũri wa Amerika nĩ akũmithĩtie gĩko gĩkĩ gĩa borithi na nyanake kũhithũkĩra atongoria a kĩama gĩake, akiuga wathani wa kũigi ũterwo no ũrathiĩ na mbere, akĩenda nyanake icio gũikio ngono na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Mbuthia. President William Ruto nĩ arutĩte kĩĩranĩro gĩa thirikari yake gũthiĩ na mbere gũkinyanĩria gĩthomo kĩa mũthingi hatarĩ marĩhi, akiuga gĩkĩ nĩ kĩhoto kĩa Akenya kĩrĩa mahetwo nĩ gatiba. President ahinyĩrĩirie gũtirĩ ũndũ o wothe ũngĩhĩnga ũkinyanĩria ũyũ, thogora ona kana ikĩro cia gĩthomo bũrũri-inĩ ũtangĩtĩkĩrĩka. Wangũi wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno ĩrĩa ĩratigana kĩũria gĩa kana President na minista wa kĩgĩna marĩ thirikari-inĩ ĩmwe. Thikũ ithatũ thutha wa minista wa kĩgĩna John Mbadi kwĩra mbunge thirikari nĩ ĩremereirwo nĩ mũrigo wa gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, President William Ruto nĩ eyumĩrĩtie na kĩĩranĩro kĩa atĩ gĩthomo gĩtikũhagũkana. Nataka niwahakikishie wa Kenya ya kwamba free primary education katika primary na secondary ni haki ya kikatiba ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Na tumehakikisha ya kwamba in the last 2 years tumefanya mambo kadhaa to make sure that education is truly universal and truly accessible. Because the commitment we have is that education is the greatest empowerment that any society, any country can give to its young people. President agĩthiĩ na mbere kuga atĩ thirikari nĩ ĩkĩrĩire gũtigĩrĩra maũndũ mothe megiĩ gĩthomo nĩ makinyanĩru ũrĩa kwagĩrĩire. Education cannot be compromised. We cannot compromise access. We cannot compromise quality. We cannot compromise affordability. And we cannot compromise relevance. It must be what we are looking for. Nĩ ateteire makinya marĩa thirikari yake yoete ma kũhanda gĩthomo marĩa nĩ hamwe na ũiguano wa ica ikuhĩ na ciama cia arutani wĩgiĩ nyongerera ya mĩcara wa nginyagia mwaka wa 2029. Tumeweka pesa nyingi kujenga madarasa mpya. Kwa miaka miwili imepita tumejenga madarasa mpya 23,000. Vile vile tumekubaliana ya kwamba mambo ya masomo katika university tumeongeza pesa ili tuhakikisha kwamba ile new funding model inahakikisha hakuna mtoto wa Kenya anawachwa nyuma, wapate wote nafasi ya kusoma. Vile vile tumeajiri walimu zaidi. 76,000 teachers have been hired in the last 2 years. Mũrũgamo ũyũ wa president wĩgiĩ gĩthomo gĩtarĩ marĩhi nĩ ũndũ ũratigana thutha ciũria nyingĩ gũkĩra anja nĩ gũkorwo minista wa kĩgĩna nĩ ekĩrĩte nganja ũhoti wa thirikari gũthiĩ na mbere gũkinyanĩria gĩthomo gĩkĩ. Thutha ũcio president nĩ aumagarĩte nginyagia bũrũri-inĩ wa Ethiopia kĩgomano-inĩ kĩa ũrũmwe wa mabũrũri kĩgiĩ mĩtaratara ya kũhũnia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Muteteri wa ihoto cia muingi Mwambili Mwagodi uria wiriga kunyitwo migwate ari bururi-ini wa Tanzania ni arekereirio. Mwambili arekereirio thaa 9 cia utuku wa gukia umuthi ni maabitha a Tanzania na aneanwo moko-ini ma maabitha a Kenya muhaka-ini wa Kenya na Tanzania mwena wa Horohoro kaunti-ini ya Kwale. Mwambili aramukira ugitiri muciĩ-ini wa Mombasa. Thibitarĩ-inĩ wa Pandia Memorial mũciĩ-inĩ wa Mombatha nĩ kwa ateteri a ihoto cia mũingĩ mahanyũkĩtie mũruna wao Mwambili Mwagodi ũrĩa wĩrĩga kũnyitwo mĩgwate arĩ bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania thikũ 4 thiru. Famĩlĩ yake yugĩte Mwambili arekereirio thaa 9 cia ũtukũ mwena wa Kinondo kaunti-inĩ ya Kwale thutha wa gũkungio mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania mwena wa Horohoro na kũneanwo moko-inĩ ma maabitha a borithi a Kenya. Alipokelewa na authority ya huku DCI ya huku, tulikuwa huko mimi na mwenzangu tumeshuhudia, na wanamuintimidate, na aliulizwa political questions akiwa Tanzania. Aliulizwa wewe Tanzania uliingia vipi, akatoa vibali, akauliza kila kitu ako nayo safi kabisa, lakini akaambiwa kuna interest na siasa Tanzania, asema sina interest. Lakini sasa Kenya pia wanamuuliza maswali. Walimpokonya mali yake yote mpaka simu, kila kitu, hana chochote hivi alivyo, yuko hivi hivi. Amfanya tu wakambwaga hapo Kinondo ndio akatembea mpaka Diani. Famĩlĩ ya Mwambili ĩhithũrĩtie maabitha a borithi matanyihire 10 nĩ marũmanĩrĩre nake thibitarĩ-inĩ makiuga marekwo kũrĩ na itanya rĩa kũmũikia ngono. Pia tunaomba kidogo security pia wache watulie kidogo, wache kututatiza, maana hata hapa pia wako wamekuja pia kujaribu kumuona, na sisi tunaomba watu wache hivi tulia. Mwambili niwe wambĩrĩirie kambĩini ya kũria makanitha kũrega mbeca iria iraheanwo nĩ ateti, akiuga nĩ mbeca cia ungumania. Nĩ gatagatĩ wa ateteri a ihoto cia mũingĩ arĩa matongoririe ayuthi mĩrũrũngano-inĩ nja wa kanitha wa ACK taũni-inĩ ya Nyahururu igongona-inĩ rĩrĩa rĩageneirwo nĩ President William Ruto mwaka mũhetũku makĩenda watho wa kĩgĩna wa mwaka ũcio ũteanĩrio. Mwambili akoretwo akĩambararia mũgambo wake nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gũkĩrĩra ũtongoria wa President Ruto. Ameonekana hayuko stable mentally, amekuwa tortured na Tanzania wale waliomadakt, na vile vile wale wa Tanzania waliomadakt walimleta Kenya waka hand over kwa Wakenya. Ateteri a ihoto cia mũingĩ nĩ makũmithĩtie thirikari cia Kenya na Tanzania nĩ kĩrĩa marauga nĩ kũhahithio kwa ateteri a ihoto, makiuga ma president a mabũrũri ma Afrika ya irathĩro nĩ maranyitanĩra kwagagia raia a mabũrũri maya arĩa mararegana na ũtongoria mũru. Tunasema tunaona ni trend hii, manake Boniface Mwangi ambaye pia ni mtetezi wake za kibinadamu alivyokuwa abducted Tanzania, alipatikana huko huko sehemu za Kinondo, sehemu za Horohoro, Lungalunga, sehemu za Kwale. Kwa hivyo utaona ni trend. Kenyan government authority wanajua mbona wanatumia hiyo boda, mbona wanapita kwa hiyo boda, which means this coordination. Famĩlĩ ya Mwambili Mwagodi yugĩte ĩrĩ na guoya mũingĩ kuona mwaka mũthiru aciari ake nĩ merega kumĩrĩrwo nĩ maabitha a borithi arĩa mamoririe kwarĩria Mwambili atigane na ũhũranĩri wa ihoto kana mambe hema mũciĩ-inĩ kwao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tukiingira riboti-inĩ ya kĩeha nĩ atĩ ituri ya kĩeha nĩrũgũmĩire itũra rĩa Nyakiambi Elbagon gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro thutha wa kĩmwana gĩa ũkũrũ wa mĩaka 16 kũraga nyina mũciari. Bethi Wanjikũ wa ũkũrũ wa mĩaka 48 aroragirwo mũthenya wa Juma thutha wa kũgĩa na ngarari na mũrũwe igũrũ rĩgiĩ nũ mũmũciari, harĩa mwanake ũcio arageretie gũthika mwĩrĩ wake nyũmba-inĩ ĩmwe mũciĩ-inĩ kwao. Joel Kimani nĩwe na riboti ĩno makĩria. Kũringana na andũ a famĩlĩ ya Beth Wanjikũ wa ũkũrũ wa mĩaka 48 agire mũthenya wa Juma harĩa mageria ma kũmũkinyĩra na njĩra ya thimũ mararingaga ihiga kuona ahũrĩrwo thimũ ndaroyaga. Maũndũ maya tũtiramenyaga tondũ niĩ Friday ndauma gĩbarũa ndokire hwainĩ ngĩũka ngĩmwaga na ira rĩothe ndinamuona. Na mũrango wake bado ũrarĩ mũkanyĩre. Ũtukũ wa Juma nĩguo andũ a famĩlĩ matacũkirie ikinya rĩa kũmwetha gwake mũciĩ-inĩ, na thutha wao gũtonya nyũmba-inĩ yake marakora mwĩrĩ wake ũhumbĩrĩtwo na mũrengeti ũrĩ na nguraro cia gũtemangwo mũtwe. Tuoka hwaĩ-inĩ rĩrĩa aragire nginya hwaĩ-inĩ wa ira rĩ, nĩguo tũrokire nyũmba ĩratuo aragĩkorwo hau thĩ. Rĩu arĩa marokire ira ũtukũ nĩo marokire maratindĩka mũrango, marakora nĩwe maratũngwo nĩwe hau mũrango-inĩ akometio hau. Mũriũ wake wa mĩaka 16 agĩkorwo ehithĩte rungu rwa ũrĩrĩ wake, harĩa thutha wake kũhũngwo nĩ aikari oro ũndũ ũmwe na maabitha a borithi araumbũrire gũkorwo atabanĩtie ngero ĩyo, harĩa ona arenjete irima rĩa gũthika nyina nyũmba-inĩ ĩmwe kwao mũciĩ. Na tũtiroĩ maũndũ maya na tũtingĩreciririe tondũ mwana ũcio ndaragĩria mũndũ, na tũtingĩramwĩciria tondũ nĩmaraiguithanĩtie mũno na nyina, na rĩu tũtingĩreciririo kũrega cukuru no gũciare maũndũ ta maya. Ona nokĩo tũtaratindanagĩra tũkauga nĩ akacane na mwana wake. Nĩ araugaga atĩ orio nĩ thigari atĩ nĩkĩ worie mamu wanyu rĩ, araugire atĩ nĩ ndĩramũragia baba akoragwo kũ nĩgetha angaire mũgũnda. Nĩ gĩko gĩtigĩte andũ a itũra na kĩmako kĩnene, makiuga thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ kĩmwana kĩu nĩ kĩrakoretwo kĩregete thukuru. Na nĩtũmakĩte nĩ tondũ tũtirĩ tuona maũndũ ta maya, nĩ kũigua tũiguaga, na ũndũ ũcio nĩ watũmakia mũno tondũ mwana ona ũngĩramuonire ndũngĩramwĩciria atĩ no eke mamu wao maũndũ ta macio. Mwĩrĩ wa mũtumia ũcio wĩigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya thibitarĩ wa Elbagon gũkũ kĩmwana kĩu nakĩo kĩhingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Moro. O rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani. Kũngĩ nakuo kũrĩ na wagagu itũũra-inĩ rĩa Senedet wodi-inĩ ya Rare Njoro, thutha wa mwana ũmwe wa kahĩĩ wa mĩaka 14 gũtharĩkĩrwo nĩ hiti na gũtamburwo, na nginyagia rĩu andũ a bamĩrĩ na aikari no merethana na matigari ma mwana ũcio. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ cibũ wa itũũra rĩu nĩwe Lewis Kĩaraho wa Mwangi, ũrĩa ugĩte ũyũ nĩ ũgwati mũnene ũkũrĩire aikari maitho, kuona nginyagia rĩu kũrĩ na mbembe mĩgũnda-inĩ na nĩkuo hiti iraciaranĩra. Robert Wamaina mwandĩki witũ kuma kaunti ya Nakuru nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ kĩeha na ihoru rĩa aikari a itũũra rĩa Sinendet mwena wa Rare Njoro thutha wa mwana wa kahĩĩ na ũrĩa ũrarĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩriko kũrĩo nĩ hiti na matigari make gũcoka kuonekana mabebe-inĩ. Na rĩrĩa marethire nĩ marethire na marakora kĩnyatha kĩrĩa mwana ekĩrĩte thĩiniĩ nĩ gĩtarũrange, na mbere ya kĩnyatha kĩu nĩ hararĩ na mara ma mwana. Rĩu tũrarĩkia kũmenya nĩ ma mwana nĩ arĩtwo nĩ hiti. Nĩ tũrethire no tunga no tuone kĩndũ gĩtigarĩte ta mũtwe kana tũretwo tũgũtwere mahiti tũragĩthiũrũrũka gũkũ gwetha kũrakinya thaa ĩmwe tũtonete kĩndũ. Mwangi kahĩĩ ka mĩaka 14 korire kiumia kĩmwe gĩthiru na gakoretwo kagĩethanwo nako, ĩndĩ mũthenya wa ira nĩguo mũndũrũme ũramunyaga mboco mabebe-inĩ arakorire nguo ciake na kũhuha coro gwĩta aikari arĩa angĩ. Tũretwo ningĩ mwana witũ nĩoneka mara make marĩtwo, tũroka na tũrahũra birigiceri kũu na tũrona kweri ũguo nĩguo kũrĩ. Rĩu ningĩ twareherwo riboti ningĩ mwana ũngĩ nĩateng'erio na egũtigarĩtie hanini ningĩ kũnyitwo oragwo. Tũratonyire gũkũ mũgũnda ũyũ twĩna thirikari na tũramonia ũrĩa kũrathiĩte, tũramonia nginya ũrĩa mbembe cihũrangĩtwo, nginya ũrĩa hiti ici ciragucanĩria mbembe, nĩ ciragucanĩria mũndũ nginya cikaunanga mbembe, na nĩkĩo kĩratũmire tũthiĩ nginya harĩa mũico tũrakora mara. Mũtumia ũcio tondũ mwana wake nĩ arakĩrĩirwo rĩ, mara mau nĩ megũthika. Kwĩ ngui cia kũnungĩra ciagĩte gũkorwo ciĩ gũkũ nĩkĩ? Korwo nĩ ngĩma tũroragĩte kana ona kũmiuna kũgũra tu, ndege iria ingĩrĩ gũkũ ingĩrĩ nyingĩ mũno. Mararega gũka nĩkĩ? Makoretwo matokĩte nĩkĩ? Tũramahaka maguta nĩkĩ? Nĩ mokaga na matirĩ moka ũmũthĩ nĩrĩo rĩa mbere. Tharĩkĩra cia hiti wodi-inĩ ya Rare ti hĩndĩ cianjĩrĩria, ĩndĩ kwa ihinda hiti ici ikoretwo igĩtharĩkĩra mahiũ na makĩria mbũri. Ũyũ arĩ mũndũ wa mbere kũrĩo nĩ nyamũ ici ciumia 2 kuma aikari aya matabania mũcemanio na thirikari wĩgiĩ gũciarana kwa nyamũ ici mĩgũnda-inĩ yao. Mũtũiguĩre tha nĩ tondũ ici nĩ ciana citũ na nĩ tũkũhuka twathaka, nĩ tondũ ũngĩkorwo bũrũri-inĩ wa nyamũ theri-rĩ tũkũrora na kũĩ tũteithiei tu, narĩ tũkĩone tu guoko kũmwe tu nyone gũthika mwana wakwa njugage mwana wakwa nĩ akuire. Kwana kinya thinacara wahinga mũrango ũkaũhingũra thinacara, no woire gacuku kana kĩraĩ ũthugumĩre ũgaita rũciũ mũndũ ũtarĩ na kĩoro nyũmba. Tũgũikara ũguo nginya rĩ? Twĩ Kenya kana twĩ Uganda? Mabebe-inĩ maya nĩmo mararĩ thabarĩ ya mũthia ya kahĩĩ ka mĩaka 14. Nyina nĩwe Peris Wangũi akiuga narĩ korwo onona matigari mamwe ma mwĩrĩ ũyũ athike thutha wa mũriũ kũrĩo nĩ hiti ici. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma itũra rĩa Sinendé Lare Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩ ngatho Robert. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kũhithũka kwa riboti ya atĩ andũ 4 nginyagia 5 nĩ marathikwo irima-inĩ rĩmwe kaburi-inĩ ka Lang'ata nĩ ũndũ wako gũkorwo kaihũrĩte mĩaka 24 mĩhĩtũku gũcũngĩrĩria thirikari nene ĩgaĩre kaunti ya Nairobi mũgũnda wa ĩka 100 wa njera ya Kamĩtĩ na ĩka 50 cia mũgũnda wa kambĩ ya mbirarũ wa Embakasi ũrĩa ũkũhũthĩka ta kaburi ga kaunti. Ũhoro ũyũ ũhithĩrĩtio hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ya mbunge ya Nairobi gĩa kwarithia gĩconoko na ũgwati wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũrarehwo nĩ kaburi ka mũingĩ ka Lang'ata karĩa kaihũrire no andũ no marathiĩ na mbere na gũthikwo kuo. Mĩĩrĩ ĩmwe ĩgĩthikũrio nĩ nyamũ cia gĩthaka na ĩngĩ ĩgathererio nĩ mwaraho rĩrĩa kwaura. Mũrĩki wa Mũcoki nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Kaburi ka Lang'ata kaunti-inĩ ya Nairobi kahingũrirwo mwaka wa 1958 na mũingĩ ũkĩanjia kwenderio tũburi nĩguo andũ mathike endwa ao. Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ kaihũrire mwaka wa 1996 na ũgacokire gũthiĩ na mbere na kũhũthĩrwo gũthika andũ. Ũguo nĩ kuga kahũthĩkĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 24 karĩ kaihũru. Nĩ ndeto yararakire thirikari na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩũmba kamĩtĩ ya gũthũrima ũrĩa kaburi kau kangĩhingwo kaimana. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ kamĩtĩ ĩyo yendekithirie kaburi kau kahingwo na gekĩrwo rũgiri, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wahanĩka nginya ũmũthĩ. On this issue of the cemetery, we are solidly behind the recommendations that were made by the select committee, that they should be implemented to the last one. Rĩu mbunge ya kaunti ya Nairobi nĩyoreire ndeto ĩno onayo ĩkĩgeria gwetha kĩhonia gĩa kaimana ĩrĩ ta njĩra ya gũthara mũingĩ kuma ũgwati-inĩ wa mĩrimũ. Thutha wa kaburi kau kũihũra, kaunti ya Nairobi no yendagĩrie andũ tũburi na mũgũri agacagũra kaburi karĩa ekwenda gatagatĩ ga kaburi ka ihinda na kaburi ga gũtũũra. When you pick a temporary grave, Honorable Chair, we clarify that this grave is not going to be yours alone. So you are given opportunity to choose. Ũguo nĩ kuga ũrĩa wagũra kaburi ka ihinda, andũ arĩa menderio kaburi oro kau macokaga gũthika andũ ao igũrũ rĩa ũrĩa ũthikĩtwo kaburi-inĩ kau. Rĩmwe andũ nĩ meragwo menje kaburi ka nginya fiti 10 na thĩ nĩguo arĩa megũthikwo thutha ũcio mathikwo igũrũ rĩa ũrĩa ũthikĩtwo thĩ mũno. Watu wameanza kuzikwa juu ya wengine, makaburi yamejaa, watu wanaanza kuchimbiwa kaburi juu ya kaburi lingine. Nafikiri katika desturi ya Kiafrika hiyo sio sawa. Ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte ndeto ĩno yakĩrĩrie nĩ kwaga kwa watho mũrũngĩrĩru wa gũthikana. The challenge we have, we don't have policies in this area. Actually, we don't have any law to define even how we bury people. The issue of even the 6 feet, I was saying, it is a wrong assumption. It is written, it is not written anywhere that you bury people 6 feet. Is nowhere. There's nothing like that. Tunataka tuje na sheria ya kuhakikisha ya kwamba kama kuna uzikaji Nairobi, watu wetu wa Nairobi wanazikana kwenye cemetery ambayo itakuwa imepatiwana kuliko watu kuzikana kwa private residence and all that. This is an urban area. Nĩ ũndũ wa kũihũrwo gwa kaburi kau, rĩmwe mĩĩrĩ nĩ ĩthikũragio nĩ mbura nene kana nyamũ cia gĩthaka na gũcoka kũhata nyũmba-inĩ cia andũ na mĩtaro-inĩ ya gũte maĩ ma gĩko. Ũndũ ũyũ ũigaga mũingĩ ũgwati-inĩ wa mĩrimũ na ũkagĩra gĩtĩo arĩa makuĩte. Ona kũhana oro ũguo kwaya gũkorwo na mwĩhoko thutha wa ngirimiti ya ũheani wa mũgũnda gatagatĩ ga thirikari nene na ya kaunti ya Nairobi. I was with this as the governor, honorable chairman, and we agreed that national government has given us 100 acres of land at Kamiti Prison, purposely for cemetery. We have another land at the Embakasi Garrison, near Miango and Kayole, and the land there, 50 acres, 50 acres. Actually, that land belongs to the county government of Nairobi, the entire space of garrison land at Embakasi. What was agreed that will be given also 50 acreage of land for cemetery from that land. Kwa ihinda rĩrĩ, mbere ya mũgũnda ũcio wanjĩtie kũhũthĩka, andũ megũthiĩ na mbere na gũthikwo kaburi-inĩ kaihũrire mĩaka 24 mĩhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ atĩ thabarĩ ya kwanjĩrĩria yunivasĩtĩ ya Mũmwe kaunti-inĩ ya Nyandarua yanjĩrĩirie makĩria ma mĩaka 10 mĩthiru, no mũtaratara ũcio ũkĩringa ihiga kumana na mĩhĩnga ĩtiganĩte. Thutha wa cikaro kĩhĩri, President William Ruto nĩ ekĩrĩte kĩrore marũa ma gwĩtĩkĩra yunivasĩtĩ ĩyo yanjĩrĩrio na ĩgacabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ. Simon Ngure nĩ acokete makinya na thutha na akaharĩria riboti ya mwanya ĩgiĩ matirũka ma mĩaka 10 thabarĩ-inĩ ya kwanjĩrĩria yunivasĩtĩ ya mbere ya Nyandarua. Thukuru wa maũndũ megiĩ ũrĩmi wa Oljororok nĩguo wamũrĩtwo gũkorwo ũrĩ gĩikaro kĩa yunivasĩtĩ ya mbere ya Nyandarua, mbere ya gĩikaro gĩa kũiguithanĩria yunivasĩtĩ ĩyo ĩthamĩrio thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Salient Ol Kalou gwĩkĩka kiumia gĩthiru. Mũmbunge wa Ol Kalou Njũgũna Kĩaraho augĩte nĩwe warĩ wa mbere gũthugunda rĩciria rĩa kwanjĩrĩria yunivasĩtĩ ya mbere ya Nyandarua, no akendekithia kwaga kũnina thukuru wa Salient hatarĩ mũtaratara mwega wa gũthaitĩra arutwo, arutani o hamwe na aruti a wĩra. Na university gĩũkaga tũrambĩrĩria na kĩndũ ciana 200 tũke na formula kana njĩra ĩrĩa tũngĩhota gũ carve out, tondũ ciana iria igũkorwo citigĩtwo nĩ kĩndũ ciana 300, tũ carve out area kana rumu iria nini mangĩ need, tũreke ciana icio irĩkĩrie thukuru gũkũ Silent. University ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere tondũ ndĩkũ affect. Na kuona kaunti ya Nyandarua noyo ĩtarĩ yagĩa yunivasĩtĩ harĩ kaunti ciothe cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, ngucanio gatagatĩ ka atongoria nĩ cigwetetwo gũkorwo cithatĩtie mageria mothe ma na hau kabere ma gũkinyanĩria kĩroto kĩu, o nginyagia rĩrĩa kũragĩire na ũnyitanĩri mũnene thutha-inĩ. Maũndũ maya tweherie siasa, tweherie siasa, tũrore ũhoro wa mwana ũyũ witũ, tondũ tũngĩanjia kũrehe maũndũ sensitive ta maya ũhoro wa siasa, tũgũkorwo tũteithĩtie ciana citũ njĩra, tũgũkorwo tũkiumiza aciari aya. Tulikuwa tumeitwa kama viongozi kule Nairobi, na nilipofika huko State House nilisimama imara kwa miguu yangu miwili kama mtumwa wenu ambaye mlichagua, na nikasema Nyandarua hakuna kitu kingine sisi tunataka. Nikamwambia rais, kwa sababu Nyandarua pia ni wakaaji wa hapa na wanachaguana kila wakati, sisi tunataka tupewe ruhusa ya kuanzisha university, na akakubali. Seneta wa Nyandarua John Methu augĩte kwanjĩrĩria kwa yunivasĩtĩ ĩyo nĩ ũndũ ũgũcangĩra na njĩra nene gũkũria gĩthomo na matũũra marĩa marĩ hakuhĩ. Makĩria ma ciana icio mĩaka 2, tũrore mĩaka 10 harĩa tũgakorwo ta itũũra, tũrore mĩaka 100 harĩa tũgakorwo ta itũũra. Na nyambe ndĩmũririkanie akorwo mũtikũririkana atĩ gĩtaro gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya tiga kaunti ĩno ĩtongoragio nĩ Seneta Methu, gũtirĩ kaunti ĩtarĩ university. Aciari thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Salient nĩ manyitĩte mbaru kwanjĩrĩrio kwa yunivasĩtĩ mũgũnda-inĩ wa thukuru ũcio, no makendekithia arutwo a form 2 na form 3 maheo mweke wa kwamba gũtiriha mathomo mao. Reke ciana cia form 2, form 3, form 4 githĩ gũgĩthiĩ ciarĩkia rĩ, ndũtuĩtio tũheherere. Mimi ni mzazi wa form 2 South. I have got my daughter there. Na anaposikia anatolewa kwa hii shule, alianza tu kulia na akaniuliza ninaenda wapi kwenye ninashirikiana na walimu wenye nimezoeana na wao. Na rĩrĩ arutwo a mbere a yunivasĩtĩ ya Nyandarua matanyĩtwo kwanjĩrĩria mathomo kĩanjĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũkĩte, mwandĩki rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Nyandarua Ndagĩtarĩ Pacomius Wambũgũ na komishona wa Nyandarua ya gatagatĩ Michael Ololtua mahoete kũgĩe na ũnyitanĩri wa anyiti itemi othe nĩguo ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Tunaendelea kushirikiana na Nyandarua University College principal na University of Nairobi ambayo ndio mama ya hii Nyandarua University, kushirikiana pamoja na viongozi wote kuhakikisha kwamba mambo yanaendelea vizuri. Ciana icio muno makiria nicio turaririra na tiona university ino tuguthondeka na iroka uira wa ma nĩ atĩ ciana ici no magakorwo makĩjoini thĩinĩ wa university ĩno. Koguo maũndũ maya mothe nĩ maitũ ta stakeholders, na nĩ ngwenda gũcokeria aciari ngatho nĩ tondũ nĩ mareciria ũhoro ũcio mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon, na riboti ĩyo nĩyo tũkamba kũhũmũka nayo, tũgũcoka tũcokererie, ndũgathiĩ kũraya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciĩna ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza Bypass na kwĩna maĩ, thitima na neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Maĩ Mahiũ. Macerere Nairobi Information House Bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Thimũ nĩ 0719881887. Na sisi Comfort Home kwa bei poa rahisi. Hey, kanyor ganyela. Yes! Afadhali nikufe njaa. Mama Olo, tiene hiyo ibu ndogo ndogo. Tutakula oh. Ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya kabagara. Ndimuheire wa cabaci na wa ngima ũyũ naguo mũrutire kũ? Please, ndagĩka inya tu please, ndagĩka inya peke yake, ndagĩka inya. Na wega wa kabagara nĩ kũhĩa na ihenya. Kabagara ya ngima na ya cabaci nĩ ciehotanĩire. Hey, kwa nini wakupikia kwa ukali sio ya kabagara bane? Imagine bwana, kabagara ndio ukali. Yeah. Anyanya, ngima ya kabagara ingiatura, ningenuka na mwale wa. Itisha kabagara. Njĩtagwo Paul Waiganjo, Ruiru East Kamakis Phase 5 kũrĩa tũrĩ na buroti kũndũ ũngĩgũra na wake o hau hau. Thogora nĩ 999 na nĩ freehold title deeds. Deposit nĩ 200,000, balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna a new project kũrigania na Murang'a Girls Secondary kũrĩa mwena wa Kiharu constituency. Thogora nĩ 350,000, deposit nĩ 100,000 nayo balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tuhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana tũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Nengera narua. Utamindira. Maũndũ ma Ngai nĩ makũgegania. Ngi ĩno ĩ kaũndũ ĩrutaga ĩkaingata ngi ya kawaida. Nĩwona ũrĩa ndamĩnyita? Ona gũtirĩ ngi ya tene ndũngĩmĩka ũũ. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ nditi na ndihũ cia ũtongoria cirathiĩ na mbere na kwenda gũtobereria merikabu ya kĩama kĩa ODM thutha wakĩo kũnyita mbaru thirikari njarie ya President Ruto. Amwe a atongoria akĩo magĩtetia thirikari ĩrĩa marĩ ũnyitanĩire nayo, angĩ Makĩorota arĩa maratetia ũiguithanio ũcio. Rĩu mũtongoria wa kĩama kĩu Raila Odinga akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Siaya, Odinga augĩte nĩ mekũgĩa na mũcemanio wa ũtongoria wa kĩama kĩu kũnina ngũrani iria irĩkĩte kwĩyumĩria rĩrĩa amwe marorota mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Edwin Sifuna makiuga nĩ arathoga gatarũ marĩ iria-inĩ na makenda aikio nja rĩrĩ Odinga arũgamĩte nake. Mĩario ya mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna nĩ ĩthiĩte na mbere na kũraraka atongoria kĩama kĩu thutha wake kuga ODM kwĩna gĩthingithia kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mwatũka gatagatĩ ka atongoria arĩa maranyita mbaru thirikari ya ũiguano na arĩa matarenda ũhoro ũcio. You know, because you think you know better English, don't lecture us. We are brains and we have made a decision to work with President Ruto, and it is unstoppable. It's going to happen. We are going to work with Ruto whether you like it or not. As long as you are speaking the language of Gachagua. Wewe kama una maneno ya kusema unaweza itwa huko useme mambo yako. Enda pia wewe ujieleze. Hao watu akiwemo huyu baba Raila Amolo Odinga, siku ile wataniambia Sifuna, sasa wewe umeanza kuwa na maadili tofauti na chama, nitawachilia hii kiti bila fujo. Ndeto ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na kũruta mbica ya mũrũgamo wa Odinga akĩrũgama na Sifuna thengia ya mĩguĩ ya kĩũteti ĩrĩa yerekeirio kũrĩ we rĩrĩa rĩ rita rĩa kerĩ kiumia gĩkĩ, akĩũria atongoria acio matigane nake. Na baba amesema tuko pamoja na President William Ruto na wewe unasema kinyume. Basi wewe huzungumzi kwa niaba ya chama cha ODM. Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea. Mimi sijasema ati mimi usiongee kwa chama namna hii. Sema hata kama unaona baba anafanya makosa, sema. Kuona ndũgamano ĩno yũkanĩte na kana thabarĩ ya thirikari ya ũiguano nĩ ĩgũthiĩ nginyagia ndebe-inĩ mwaka wa 2027 na kana atongoria a ODM makanyita mbaru President William Ruto kana Raila Odinga. Mwena-inĩ wao matoni ya President Ruto matongoretio nĩ Speaker Moses Wetangula marathaitha mũingĩ ũgacokia President Ruto wathani-inĩ mwaka wa 2027. We sit down as a party and discuss this in the proper organ of the party and we come up with a resolution. This is what the party is done. So what I said was this personal opinion. Party ODM opinion will come as a result of discussion within the organs of the party. Nĩ ndogo ĩroneka kwa haraihu kĩama-inĩ kĩa ODM kĩonereria gĩa kwaya gũkorwo na mwaki wakĩrĩirie ũrĩa ica ikuhĩ waya gwakĩrĩria ũndũ gũtangĩhithĩka na gũcokia kĩũria gĩa kana wendo wa kĩambĩrĩria kĩhiko-inĩ kĩa ODM na UDA kĩrĩ oho kana ca. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Wambui. Nĩ kũgĩte na njikanĩrio ya aikari a Gĩthobokoni Gatũndũ ya rũgongo na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Njoroge Kũrũria igũrũ rĩa waki wa barabara cia wandio iria citũire cimagiĩte o kuma ihinda rĩa wĩyathi. Aikari marorota mũmbunge wao nĩ kĩrĩa maugĩte nĩwe ũragiria mbeca cia gwaka barabara ĩyo ciume na makamũhe thikũ 90 akorwo agĩtĩkĩra waki ũcio ũkinyanĩrio. Ĩndĩ Kũrũria nĩ areganĩte na ũhoro ũcio akĩũria aikari magĩe na wetereri na matige kũhenio nĩ ateti arĩa maretha ngumo. Andũ makoretwo makiuga atĩ nĩ kũrĩ mbia ciigĩtwo cia gũthondeka barabara ya kuma Marigĩ, ndĩmere nĩ maheni. Andũ maheane ndeto iria maramenya, tondũ barabara ya Mau Mau Road ĩtarĩtwo kuma Gatei, kuma Marigĩ gũthiĩ Gatei ndĩrĩ thĩinĩ wa tenda. Ũguo nĩ kuonania nĩ wetheirwo mbia tofauti, na nĩkĩo kĩragiria twambĩrĩrie kuo, tondũ ndĩhutĩtie rami ona ĩmwe, ĩrambia Gatei ĩkarĩkia Kanda Kombo. Andũ arĩa ngwenda kũũria mahorere na mahorere ti andũ a Gathaitĩ, tondũ Gathaitĩ gũtirĩ hĩndĩ mũngĩthura ndĩ mũmbunge na ndũrathikĩrĩria ndĩrakwĩra. Na niĩ nĩ njũĩ contractor, nĩ njũĩ Ruto, nĩ njũĩ Minister of Finance, nĩ ndĩ mbunge, nĩ njũĩ budget, nĩ ndĩramenya ũrĩa barabara ĩkinyĩte, na nĩ ndĩramenya nĩ kũ kũngĩambĩrĩrio. Kũngĩ nakuo mũtumia ũmwe kuma itũũra rĩa 100 kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ akaire thirikari na andũ a wendi mwega kũmũteithia akiuga nĩ arahamũrithio mũgũnda-inĩ wake nĩ andũ marenda kũmwendia thengia ya gũkorwo acirĩire mũgũnda ũcio kwa ihinda rĩa mĩaka 24 na akahotana cira maita 3. Ann Wangu augĩte rĩu mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ nĩ amu andũ aya maya kũgera ngero nĩguo moe mũgũnda wake. Gĩthũi wa Wairimũ nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Mũgũnda-inĩ gwa cũcũ Ann Wangu aratuonia ũrĩa mĩhaka yaikaire tene magayanio mũgũnda ũyũ wa ĩka 18 na mũrũ wa nyina o mũndũ ĩka 9, no rĩu arauga arĩa mariganĩtie makoretwo na itanya rĩa kũmũhamũrithia gũkũ. Mũgũnda ũyũ nĩ njũĩ nĩ wa baba, na baba agĩkua augire mũgũnda ũyũ nĩ wa airĩtu, no Mũriũki arĩ baba arĩkia gũkua rĩ, nĩahithire kinya mariciti ma mũgũnda ũyũ. Makoretwo magĩcira kuma mwaka-inĩ wa 2001 na anahotana cira maita 3, no ĩndĩ matũraga maũcokagia riko. Njanjo ũcio nĩambire kuma na ngakĩbutabuto we tũgĩcoka ningĩ ngĩcokia cira ũcio ũrĩa wokire ningĩ ngĩwamũhota. Rĩu cira ũcio ndũrahotanaga, rĩu ningĩ mũgaka ũyũ 204 203 nĩ ndĩramũhotire, ningĩ mũgũnda ũgacoka moko-inĩ makwa, magacoka magathiĩ makahakana mahakana rĩu niĩ ndakĩene na rĩu rĩ ona ndagĩka ĩno rĩ no marathiĩ na mbere na kwakana. Cũcũ ũyũ wa mĩaka 75 augĩte rĩu araikara na hahũ kuona nĩ mambĩtie kwanĩrĩra kwendia mũgũnda ũyũ wake na maya kũmũgera ngero. Akĩgũra mũgũnda rĩ atwarĩirwo koti honda iki akerwo ndũkanagũre mũgũnda ũcio, ndũkagũre mũgũnda wĩna koti oka akarega tondũ kinya mũragera kanyũmba ĩyo nĩwoĩ cira ũrĩ ho na nĩagirĩtio kinya gwaka, no na rĩu nĩ kũrũa kĩhoto gĩakwa. Rĩu orĩtie andũ a wendi mwega kũmũgitĩra ndakaingatwo gũkũ. Angĩkorwo ndigũteithio nĩ mwana witũ rĩ, ngũteithio nĩ Mũgĩkũyũ, ngũteithio nũ angĩkorwo ndĩ thirikari ndĩkĩyoe kana Inooro rĩkĩndeithie, ngũgĩka atĩa ngũthiĩ naku? Njũĩ agĩikarwo haha na hingo nĩ ikaragwo na nginya na andũ angĩ tiga rĩu itoĩ kana ikara kana rĩ wiki. Joshua alikuwa anaishi papa hapa miaka hiyo yote na shosho hajaitingizwa na mtu yeyote. Sasa sijui furugu inatokea wapi. Mimi nimejua shosho kutoka 1996 akuwa anakaa hapa, mimi ni jirani yake. Hii shamba ni yake, hakuna mtu anaweza kumfukuza hapa. Igeria rĩa gũkinyĩra arĩa maramwagagia nĩ rĩringĩte ihiga. Thengia wa cira wa mĩaka 24 na kũhotana maita 3, arĩa marahamũrithia cũcũ Ann Wangu no mathiĩte na mbere na gwĩka guo, na rĩu akĩhoya andũ othe a wendi mwega mamũteithie nĩ amu gũkũ nĩkuo atũire oĩ kwĩ mũciĩ kuma kũrĩ o maithe make na nokuo athikĩte andũ ake. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ athuri a kanitha wa Methodist kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ matĩtĩrithĩtie bata wa ũrũmwe wa kanitha ũyũ rĩrĩ kũrĩ na ngucanio cia atongoria aguo. Maugĩte arũmĩrĩri a kanitha ũcio matũũra-inĩ matirĩ na ngucanio, makĩũria atongoria aguo maiguane na macarie kĩhonia kĩa ngucanio ciao nĩguo mũthingi wa kanitha ũcio ndũkenyenye. Gĩthũi wa Wairimũ nĩwe wĩna riboti ĩno. Makiaria hĩndĩ ya mathako ma o mwaka ma Synod ya Mount Kenya taũni-inĩ ya Nanyuki, arũmĩrĩri aya maugĩte ngũrani cia atongoria itibatiĩ kũgayania kanitha ũyũ. Tunataka kutangazia ulimwengu wote na nchi yote ya kwamba sisi kama kanisa la Kimethodist tunatembea na Mungu, tunaenda pamoja na tunashikana pamoja. Matĩtĩrithĩtie atĩ ũrũmwe wao nĩguo hinya wao na nĩguo marongoreirie makĩria, makĩũria kũgĩe na ũiguano gatagatĩ ga atongoria. Kanisa letu ni kanisa moja. Tunasema sisi kama wazee tutajituma kuweza kuleta uwiano. Mahali ambapo hakuna kuelewana, tunaongea sauti moja. Maana differences can be there, but we can always reason together and come together with a resolution. Lengo letu ni kuleta watu wetu wote pamoja, tushirikiane na tuwe mwili moja kama vile Kristo tulivyo wa Kristo umoja na vile Kristo ametuita katika umoja. Mamorĩtie kũgĩa na ũiguano na ihenya nĩguo kanitha ũyũ ũrũgame wega kuona arũmĩrĩri aguo matirĩ na ngũrani. Kama nchi yetu unapata mtu amechaguliwa kwa nchi anataka kujiongezea muda wa kukaa pale. Pia kwa kanisa hiyo kitu imeingia pia kwa kanisa, ambayo tunaomba tuikemee iondoke. Wakati mtu muda wake umefika wa kuondoka kwa ofisi, anaondoka tafadhali, anapatia wengine nafasi. Na tunaomba kwamba hii umoja itoke katika mashinani huku chini na mpaka kule juu, hata katika taifa la Kenya, kwamba watu wakuje pamoja warison, kama vile Biblia inasema kwamba two cannot work together unless they in agreement. Mĩario ĩno yũkĩte o rĩrĩ mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ Isaia Ndeye akoretwo agĩthing'ĩrĩrio nĩ amwe a atongoria a kanitha ũyũ kwĩyeheria ũtongoria-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Rĩrĩ ceceni ya Inooro FM ĩrakũngũĩra mĩaka 22 kuma hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩirie ũmemerekia wayo mũkaru. Amemerekia a ceceni ĩyo manyitanĩire na ciana cia mũciĩ wa Huruma Kajiado ya rũgongo, kũrĩa mamatugĩte na indo ta mũtu, maguta ma kũruga oro hamwe na indo ingĩ cia mahũthĩro. Mũciĩ ũyũ wa Huruma ũtungatagĩra ciana iria citarĩ na aciari kuma matũũra ngũrani ma bũrũri wa Cuka wa Kĩariĩ. Nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Mũtukanio wa nyĩmbo, ngemi na ndũhio nĩcio ciatinda igĩthamaka mũciĩ-inĩ wa ciana wa Huruma wodi-inĩ ya Olkeri Kajiado ya rũgongo, kũrĩa memerekia a ceceni ya Inooro FM manyitanĩire na ciana hamwe na ũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ ũkũngũĩri-inĩ wa mĩaka 22 kuma rĩrĩa ceceni ĩno yambĩrĩirie ũmemerekia wayo. Matongoretio nĩ Benjamin Wangari, amemerekia aya merahĩire ũmemerekia wa ceceni ĩno makĩranĩra gũthiĩ na mbere na gũkinyĩria mũingĩ matũũra-inĩ ũmemerekia wa kũmanora, kũmamenyithia na kũmacanjamũra na njĩra ĩgwete. Ũguo ithuĩ no gĩkeno kĩnene mũno ciana icio ũngĩcirora gũkũ nĩ ikenete nĩ tondũ wa wega wa mwathani, na twĩrĩre amemerekia athikĩrĩria aitũ oro ũndũ ũmwe na eroreri atĩ tũgũthiĩ na mbere kũiga mũthingi wa ũmemerekia witũ rungu rwa mwathani na rungu rwa gũtigĩrĩra atĩ nĩ twaheana kĩrĩa kĩagĩrĩire. Tiga nĩwe tũtingĩrĩ hau, ithuĩ tũngĩkwĩrithĩria nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwagĩrithia tabarĩra, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwagĩrithia mohoro, nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkũrehera nginya mohoro o hau ũrĩ, mohoro very local tũgũthiĩ tũgĩgũkinya. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũciĩ ũyũ Zipporah Kamau ndanahitha gĩkeno gĩake agĩtarĩria rũgendo rwake ũreri-inĩ wa ciana ici na ũguni wa icera rĩa ceceni ya Inooro FM mũciĩ-inĩ ũyũ. Na niĩ ngenete mũno, thank you for choosing gũka gũ celebrate your 22 years, na Ngai amũrathime na amũhe mĩingĩ mĩingĩ mĩingĩ, Ngai amũrathime mũno. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai mwanyitĩra itemi, na Ngai aroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa wothe ũheaga mũthĩni nĩ Ngai akombagĩra. Koguo rũrũ nĩ rũni mwaheana na gũtirĩ rũni rũtarĩhagwo. Nĩ igongona rĩrĩkĩrĩire na gũtinia na kũrĩanĩra keki na ciana cia mũciĩ ũyũ arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra mĩaka 22 ya ceceni ya Inooro FM. Ceceni ya Inooro FM nĩ ĩmwe ya ceceni iria cirĩ rungu rwa kambuni ya Royal Media Services. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũciĩ-inĩ wa ciana wa Huruma Olkeri Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩariĩ. Nĩ mĩaka 22 kũrĩa mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aciari mwena wa Kinangofu Nyandarua nĩ marutĩte mawoni matiganĩte megiĩ kũnyihio kwa mbeca iria cigayagĩrwo mathukuru ma mũingĩ. Maugĩte kũnyihio kwa mbeca icio kwaya kũhinga mĩhang'o ya mathomo na njĩra nene. Simon Ngure nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Kũringana na aciari thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mbogani mwena wa Gĩthabai Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũnyihio kwa mbeca iria cigayagĩrwo mathukuru nĩ gũkũhutia mĩhang'o ya mathukuru na njĩra nene, na ũguo gũcũngĩrĩra aciari gwĩtio mbeca nĩguo kũihũria ithenya rĩu. Ugĩte na njĩra ĩyo aciari nĩ makũigĩrĩrwo mũrigo makĩria o rĩrĩ magũmĩirwo nĩ mũrigo wa ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra. Rĩu nĩ mweheria mbia na bado nginya ona iria tũrarutaga tũnini tũnini twa kũrĩhĩra ciana igeranio itũtino irakoragwo na thĩna. Indo nĩ ciahaicirio, mathĩna marĩa twĩ namo na tũtirona ta twĩ bũrũri, ona tũrarigwo kana nĩ ithamĩrio tũrĩ, tondũ wa mathĩna marĩa tũrona ithuĩ tũrĩ aciari. Icio mbia gũtirĩ hĩndĩ tũgũcikenera na gũtirĩ hĩndĩ tũgacikenerera. Korwo nĩ mũtũbĩbe na ithuĩ mũtũgũrĩre iria ritũ goro na mũtũgũrĩre irio iria tũrahanda mĩgũnda goro rĩ, hĩndĩ ĩyo no twĩtĩkĩre atĩ no mũtũhaicĩrie, no mũtwehererie mbia icio. No angĩkorwo hatirĩ ũndũ ta ũcio, no thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo tũtikehererio. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari ĩcũranie ũrĩa mathukuru marĩamũkagĩra mbeca hatarĩ gũcererwo, na oho makenda mbunge ya seneti kũhĩtũkia ndereti ya gũkindĩra kĩgĩna kĩa NGCDF watho-inĩ, makiuga nĩ gĩcangĩire na njĩra nene harĩ ũkũria wa matũũra. Tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ twakĩrĩ tũtakĩrĩ na mbia cia CDF, na nĩ kwarĩ na moritũ mũno mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthomithia ciana citũ, na no njokerie ambunge aitũ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ marathire na mbere gũkindĩra ũhoro wa mbeca cia CDF nĩgetha ithiĩ na mbere gũtũrutĩra wĩra, na especially wa gũtũthomithia ciana citũ. In fact, office ĩyo ya CDF nĩ ĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno ĩkĩire mathukuru, nĩ tũkoretwo twĩna maĩ, ciana nĩ ihotaga kũnyua maĩ mega. Tene nĩ twathumbũkaga mũno, tũgakorwo twĩna twana tũtarĩ na ũhoti, aciari matarĩ na ũhoti wa gũtũthomithia, rĩu nĩ mahotete gũkorwo mathomete na magathiĩ university, na in fact amwe nĩ magraduatĩte. Mũmbunge wa Kĩnangobu Kwenya wa Thuku augĩte ũnyitanĩri wa anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ wa bata mũno harĩ gũkinyanĩria ikĩro njega cia mathomo hatarĩ kũingĩria ũteti ũtarĩ kĩene. Tikarehe siasa gĩthomo-inĩ, to make sure nĩ twa focus, tondũ niĩ nĩ njũĩ rũciũ mĩriona yakorwo nĩ mĩrũrũ, rũciũ matunda marĩa tũkarĩra magakorwo me cama, tũkarĩaga ũkahimbita ũkaigua kweri wĩra ũrĩa warutire ndwarĩ wakĩ. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Safaricom Foundation nĩ inyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi na kũrũgũria waki wa thibitarĩ ya Maternity ĩrĩa ĩgũkorwo na itanda 40 mwena wa Chuka Igamba Ng'ombe. Mwako ũyũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhũthĩra ciringi mirioni 45 ũtanyĩtwo gũkarĩka thutha wa mwaka ũmwe, kũrĩa thibitarĩ ĩno ĩgũkorwo na ICU 2 oro hamwe na mĩtambo ya rĩera. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria kwa mwako ũyũ, gavana wa Tharaka Nithi Mũthomi Njoki agwetete mwako ũyũ ta mwako wa mwanya ũrĩa ũgũcenjia mĩtũrĩre ya aikari a Tharaka Nithi. Safaricom yugĩte ĩno nĩ njĩra ya gũcokeria ahũthĩri a motungata mayo ngatho, ĩkĩmerĩra kũgacĩrithia kwa motungata macio ona makĩria. This is going to be the preferred choice ya maternity katika Tharaka Nithi na Kenya because it is going to be world class. Kila kitanda iko na oxygen. So tunafurahi sana kufika hapa na kushirikiana na nyinyi ili tuweze kujenga hiyo maternity. Tunachukulia mambo ya afya kwa njia ya juu sana. Kuna mambo ya elimu ambapo tunatengeneza mashule mahali kwingine, tunazingatia mambo ya elimu. Na pia kuna economic development. Itura rĩrĩ rĩtagwo Rangaranga Girigiri na niĩ njĩtagwo Ciro wa GP CEO wa Ewama, na ndĩna gĩkeno ngĩkũmenyithia atĩ nĩ twahingũra phase 5 gũkũ Girigiri. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 10 tu kuma Girigiri taũni, hakuhĩ na barabara ĩno ya gũthiĩ Mĩharatĩ. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 na warĩha cash nĩ 500,000 na installment nĩ 550,000. Gũkũ nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima na kwĩna maĩ. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Kitengela, Sagana, Matuu, Manaja, Naivasha, Embu na Ibirikani. Tũhũrĩre thimũ oro rĩu 0720 76 9999 0720 76 9999 kana ũtũcerere obici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Etha mũtaarani ũngĩgũteithĩrĩria rũgendo-inĩ rwa karia yaku. Join our September 2025 intake and experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. Zetech University, inventing the future. Surprise! Surprise! Naftari, gũkũ nĩ kũtũrĩ kwerwo atĩa mbona gĩthingithia gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Bahati Bahati Naikuru. Nĩ ndagĩka 25, 25 minutes kuma Naikuru taũni nginya itũra rĩa Bahati. Tũrĩrĩria customer 499,000 only as an offer ya wiki igĩrĩ. Ĩni eroreri aitũ, rora, tũrĩmaga mbembe, tũrĩmaga ngano, tũrekĩra beacon ngano-inĩ, na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mũgũnda mwega, mũgũnda mũnoru. Nayo nayo hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Hesop Properties, a culture of trust. This October, View Travel is taking you to the world's biggest trade expo, the Canton Fair in Guangzhou, China, from October 14th to November 9th. Whether you run a thriving business or you're just starting out, this trip gives you direct access to top manufacturers, new products, and market insights. Enjoy a 10-day package from only $2,350, covering return flights, 9 nights accommodation, visa assist, registration to the fair, insurance, bilingual team leader, and a scenic Pearl River cruise. Plus, enjoy a free wholesale market tour in your preferred category. Elevate your business. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703 254 254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Mũrĩ wega, nĩ njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra nĩ ndagĩcemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ site. Ngĩmoria kaĩ mũkĩrĩ na mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na thii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, twagũtũmĩra barabara wega na cirĩ gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Na tukiingira iharo-inĩ citũ nĩ atĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia taranda cia mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, thirikari ya Kiambu rĩu nĩ yakĩrĩirie waki wa iharo itiganĩte oro hamwe na kĩharo gĩa Thigio Ndia Limuru kũrĩa kĩrĩkĩtie gũkorwo gĩgĩkĩrwo mũgeka. Gavana Kimani wa Matangi akiuga hamwe na iharo ingĩ iria cigũthondekwo nĩ ta Thika, Ruiru na Gĩthũngũri gatagatĩ-inĩ ka iharo ingĩ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Ya kũhotithia mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kiambu kwĩmathĩra ũboco na taranda ciao, thirikari ya Kiambu rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩra kĩharo gĩa Thigio mũgeka. Itanya rĩa mũthubarĩ Kiambu ũkorwo na kĩharo ta gĩkĩ gĩa kĩrĩu. Na ũmũthĩ tũgoka kuona progress ya kĩharo ũũ ĩrathiĩ na mbere, na twaria na contractor wĩra wĩ 95% nĩ kũrĩkia arenda kũrĩkia. Mũbango witũ ta thirikari ya county government ya Kiambu nĩ gũkorwo na kĩharo ta gĩkĩ o every municipality. Rĩu twambia na Limuru municipality na twĩna kĩharo ingĩ ciambiĩte ta kũndũ mwena wa Thika, mwena wa Kabete. Mbeũ njĩthĩ itũra-inĩ rĩrĩ magĩtũgĩria waki wa kĩharo gĩkĩ makiuga kwaga iharo mangĩnorĩra taranda ciao nĩguo mathiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ ũkoretwo arĩ thĩna mũnene, na oho makiuga nĩ gĩkweherania mbeũ njĩthĩ na ũtũmĩri wa njohi na indo ingĩ cia ũrĩu. Kũreherwo kĩwanja gĩkĩ nĩ gĩtũkenetie, na wa mbere nyambe gũcokeria gavana ngatho na area MCA witũ nĩ ũndũ wa kũtũrehera kĩharo gĩkĩ. Kĩharo gĩkĩ nĩ gĩgũteithia andũ aingĩ arĩa marorĩire njohi-inĩ, arĩa marathiĩte ũici-inĩ nĩ megũcoka, na taranta citũ nĩ igũthiĩ ikũrĩte. Ũrĩa tũ gũkũ nĩkuo tuokaga, nakuo ndoĩ andũ aingĩ biũ, nĩkuo twamenyanĩire na andũ, ngĩmenyera kuo no mũndũ aingĩre mũthako-inĩ ũyũ wa mũbira, na mũbira nĩ ũteithagia tondũ nginya mĩrimũ nĩ ĩgũthira na mwĩrĩ nĩ ũgũkorwo wĩ stable. Gavana Kimani wa Matangi augĩte mathako nĩ taranda cingĩteithia kũnyihia wagi wa mawĩra, akiuga atĩ waki wa iharo ingĩ ta cia Thika, Ruiru, Gĩthũngũri na Kanjerũ Gĩkũyũ gatagatĩ-inĩ ka iharo ingĩ nĩ ũrathiĩ na mbere. No tũraũruta Kanjerũ, Kanjerũ nĩ kũrĩa Gĩkũyũ na Kabete mũhaka-inĩ, hau nĩ tũthondekete stadium na nĩ gwakwo ĩrakwo. Nĩ tũrathondeka stadium kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ndia njega ĩna mũgeka, thaa ici nĩ mũgeka tũrekĩra. Nĩ tũrathondeka stadium kũndũ gũgwĩtwo Kaguĩ, ĩyo tũtirekĩra mũgeka no nĩ ndĩku, nĩ tũthondekete fence kĩ maũndũ mothe nĩ kũrĩka ĩrarĩka, na tũrenge tũkahanda nginya nyeki njega nĩgetha ĩkorwo ĩ standard njega. Twĩna stadium tũrathondeka kũrĩa Ruiru Ngĩribotera Inooro TV mathako-inĩ, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Athaki hamwe na arũgamĩrĩri a mũthako wa ngundi kana boxing taũni-inĩ ya Thika nĩ makaire atongoria a mwena ũyũ makiuga nĩ makoretwo magĩtangĩka kumana na wagi wa kĩharo gĩa gũthakĩra mũthako ũyũ oro hamwe na matonyo ma gũthaka ngundi ta gloves na iratũ. Matongoretio nĩ Stanley Mwirigi, athaki aya nĩ maugĩte nĩ mathumbũkaga rĩrĩa marathaka mũthako wa boxi amu aingĩ ao ona mathaka matirĩ na iratũ kana gloves, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ona maremwo nĩ gũkũria iheo ciao. Oho no maugĩte kĩharo kĩrĩa mathakagĩra nĩ kĩnini mũno makĩria, makĩenda thirikari kũmathondekera kĩharo kĩega kuona mũthako wa boxing nĩ mũthako ũkoretwo ũkĩgacĩrithia athaki oro hamwe na macambĩki aingĩ mwena ũyũ. Tutirĩ na horo ya kũigana, ona ũngĩrora nĩ space karĩa twĩnako nĩ kanini mũno, hatingĩigana twĩke padding, twĩke rope, twĩke jumping na pads. Ũndũ wa mbere ona ũngĩrora thirikari ũrĩa ĩreka nĩteteanĩire maũndũ na mĩthako haswa boxing. No hoe mũno moke mwena ũyũ, ona ta rĩu tuma na exhibition ta ĩno, moke merorere imwana ici. Aingĩ ũrarora nginya iratũ cia gũthaka nĩ ndarũku na araingĩra ringi o ũguo. Moke nĩgetha matũnyitĩre. Ta rĩu gloves tũhũthagĩra, wonaga twetagĩra boxer macenjanie gloves nĩ tondũ magĩrĩirwo gũkorwo mũndũ agĩũka na pair yake ya glove, no tũtingĩhota ku afford kũmanengera mũndũ gloves. Tũtirĩ na handũ ha gũthakĩra mĩthako, tũtirĩ na finances, koguo nĩkĩo ingĩhoya atongoria aitũ na andũ a wendi mwega mũtũteithĩrĩrie tũhote gũkinyanĩra kĩoneki gĩkĩ gitũ. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ ma thaa 3, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ arĩa othe matũma mohoro maya magũkinyĩre matongoretio nĩ director wakwa Karo wa nyina wa Mbici. Nĩ ngatho mũno makĩria camera person Brayo, nĩ ngatho mũndũ ũgwĩtwo Wesley Nyambura wa Kabwe, mũndũ ũgwĩtwo Haruni, mũndũ ũgwĩtwo Moses Nelson, nĩ ngatho mũno makĩria na Purity, mũndũ ũgwĩtwo Purity Mburugu kana nyina wa Mso ekure mwena wa King'ero agithike muno makiria na family yake. Nĩ ngatho mũno makĩria. Nĩ njĩtagwo Karura wa Nyoto, mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimu. Ngai angĩkenda mũthenya wa rũciũ rũcinĩ cihanda thaa 10 nginya thinacara, tũcemanie Inooro FM. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ, ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia irondũkoha gakĩrĩrĩ. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 812 star 789 hash na ũririkane Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo, Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa retired lay leader Peter Ndung'u Kamau wa Ũndĩrĩ Farm Kikuyu. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Ananya Mwĩnga Ndung'u. Nĩ ithe wa Joyfrey na Mary Kamau, Catherine wa Mbui na Richard Njoroge, Wallace Mũirũrĩ, Alice Njeri na Wilson Cucu. Nĩ mũrũ wa nyina na mũtigaire Ngũgĩ, mũtigaire Kanaĩ, mũtigaire Priscilla, Njoki, Ngonyo Ndung'u na Njoroge. Nĩ maramue wa mũtigaire Lee Ngũgĩ, Ruthu Kagwe, mũtigaire Mary Njoki Gĩcũrũ, Margaret Wanjikũ, Joan Wangũi Briut na Sarah Kegeri. Nĩ gukawe wa ciana nyingĩ. Kũracemanio kwa mũciĩ Ũndĩrĩ Farm kwambĩrĩria thaa 10. Mwĩrĩ ũkatwo St Teresa Hospital Kikuyu wa kerĩ mweri 29 ũyũ wa mũgwanja thaa 3. Igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩra ACK St Paul's thutha hurũkio mũciĩ kwa Ũndĩrĩ. Retired lay leader Peter Ndung'u Kamau, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Peter Mwangi Mĩrũgĩ Mathenge kana General ũrĩa warĩ wa municipality ya Nyĩrĩ kĩonekanire kiumia mweri 27. Nĩ mũriũ wa Freedom Fighters General Stanley Mathenge Mĩrũgĩ na Miriam Muthoni. Nĩ mũthuri wa Mary Karũngari Mwangi. Nĩ ithe wa Stanley Mathenge, Wilson Watũrũ, Isaac Karonji, John Gĩtonga na Michael Machira. Aciaranĩirwo na Wanjirũ wa Mbui na atigaire Karonji, Njeri na Ndĩritũ. Nĩ ciciarawe wa Wagaki, Nyambura, Muthoni, Wangũi na Muthoni. Nĩ maramue wa Consolata, Janet na angĩ. Nĩ Muthoni, Mũihwa, cousin, mama na guka wa aingĩ. Kũracemanio Blue Spring na mũciĩ Mũiga Nyĩrĩ thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Immaculate Funeral Home Mũiga wa kerĩ mweri 29 ũyũ wa mũgwanja thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Exwiri Rafura Mũiga Church thaa 4. Kwa mathayũ Peter Mwangi Mĩrũgĩ Mathenge kana General.